Ngai, haleluya tukwendete Ngai, tukwendete Ngai, tukwendete. oh wambarario Ngai, wambarario Ngai, oh wambarario Ngai, wambarario Ngai, oh wenyiherio Ngai, wenyiherio Ngai, oh wenyiherio Ngai, wenyiherio Ngai, oh we monene Ngai, we monene Ngai, oh we monene Ngai, we monene Ngai, we monene. It's a wonderful day, mothe nĩtwehete na agatũma twĩhũrĩrwo nega wake atĩ twĩ gũkũ ũmũthĩ. Well, na atĩrĩrĩ, rĩu ũmũthĩ niĩ na niĩ nĩ gũthiĩ gwĩthiĩra na njĩra ĩrĩa ĩreragwo nĩ andũ othe a thĩ, na inyuothe nĩ mũĩ na ngoro cianyu ona maroho manyu atĩ mũtirĩ mwaga ũndũ ona ũmwe wa maũndũ mothe mega marĩa Jehova Ngai wanyu aririe ũhoro wamo mamũkoniĩ. Maũndũ macio mothe nĩ mahingirio o wega na hatirĩ ũndũ ona ũmwe wamo wanaga kũhingio. Amen. Praise in worship. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogoshwa. Inua mkono wako hivi. Yes. Mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũhe na nĩgetha tũtuĩke a kũgoca Jehova na kũmũgoca na kũmũinĩra. Mwathani arogoshwa. Twanjie na kũhũra hĩ. Ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ ũrĩwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ rĩrĩa narũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa ma hena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ, mwehererie kĩnyũrũri kĩa mũiru ebenina kĩmwe mwana nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ ũrĩwe mũtheri. Ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire, rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ Daudi wamomorĩirie ũthamaki arĩ rũũru-inĩ, rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku, ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩnengera Daudi ũkĩmũrathimia nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ ũrĩwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Pigia Yesu makofi. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Nĩkĩo ndĩramwambararia nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Nĩkĩo ngũmũgoca
nĩkũmwenda ĩkĩonera mũgoca nĩkũmwenda ĩkĩonera mũgoca nĩkũmwenda ndĩmwendete mwanania pigia Yesu makofi. Ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩkũgĩa ũrata na mũthamaki tondũ aratĩrire ndĩharĩrie nĩ atĩ nĩaroka tũhikithanio. Ndĩna gĩkeno gĩikithanio na mũthamaki ngageraga njĩra gĩkeno gĩkoiraga tambura ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa magegania nĩ atĩ gũtigakorwo na gĩkuũ koguo gũtirĩ kĩndũ onakĩ gĩgatũtigithũkania nake ũndũ ũrĩa ũkanatia kũu igũrũ gĩikithanio na mũthamaki ngageraga njĩra ciaku gĩkeno gĩkoiraga tambura rĩrĩa gũkorio nũraneana ũhiki ũyũ kũrĩ mũhikania roho mũtheru akoiga ndĩ haha na nĩ niĩ ũyũ ndĩramũrera gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ gĩikithanio na mũthamaki ngageraga njĩra ciaku gĩkeno gĩkoiraga tambura gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ gĩikithanio na mũthamaki ngageraga njĩra ciaku gĩkeno gĩkoiraga tambura. Pigia Yesu makofi. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ nakwa njerũ ĩna ririmo-inĩ tũrĩa tũmũ mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ no tũnyuĩte ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria ihinda rĩrĩ nĩngũcũthĩrĩria tamashaita iria cia Mwathani ikĩroa na matheta merũ makĩroho matangĩhoteka ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Twagũtĩĩa mũno mũthamaki twagũcaria tũrĩa kũcinũrwo mũthamaki unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa. Ngai witũ nĩ wambararĩte mũno, nĩ ũnenehete mũno mũthamaki. Tunakuinua siku ya leo, tunasema kwamba hakuna aliye kama wewe. Nena na Mungu wako asubuhi ya leo, umwambie kwamba hakuna aliye kama yeye. Yeye aliahidi atatenda, ashatenda. Enda mbele za Mungu, mwambie anastahili, maana hakuna aliye kama wewe. Jehova Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe rũcinĩ rũrũ wega. Ngai witũ ciĩranĩro ciaku nĩ na ameni. Ngai witũ ciĩranĩro ciaku nĩ na ameni. Mwathani nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ wega. Nĩ twagũtĩĩa na twauga nĩ wagĩrĩire Ngai witũ. Tũtiũĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga tiga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Tũtiũĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga tiga nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai. Asante Yesu asubuhi ya leo. Twagũtĩĩa mũno mũthamaki. Thiĩ mbere ya Ngai, aria na Ngai waku, mũnengere mabataro maku mothe tondũ nowe tu ũngĩkũigua. In the mighty name of Jesus. Ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere
no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Nĩ ũndutĩte o kũrayama, nĩ ũndutĩte o kũrayama, ũkandĩta nĩ rũciaro rwa Iburahĩmu, ũkandĩra nĩ ũthurĩte na ndũkandirika. Ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Nĩtwagũtĩa mũno mũthamaki na twauga nĩ wagĩrĩire. Ngai witũ tũtingĩigana kuga nĩ wagĩrĩire. Ngai witũ Mwathani, nĩ twoka mbere yaku rũcinĩ rwega tũgĩgũcokeria ngatho gĩtũmi Baba nĩ ũringaringire o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha tũke nyũmba ĩno ĩtanĩtwo na rĩtwa rĩaku Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa tũkĩte gũkũ Baba, gũkũ nĩkuo twohoragĩrwo mokombo mothe, mokombo ma mehia, mokombo ma maũndũ mothe Ngai. Na nĩkĩo nĩ twagũcokeria ngatho, ona tũkaiga nĩ wega nĩ mũthuri ũingĩrire gĩikaro gĩkĩ, mũtumia ũingĩrĩte gĩikaro gĩkĩ, mwanake na mũirĩtu Ngai. Twĩna maũndũ maingĩ Baba twarehe na twarĩkia kwaria nawe, na Ngai nĩ tũĩ nĩ waigua Jehova Ngai. Nĩ tũragĩgwĩta hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere na gĩthomo rũcinĩ rwega, korwo hamwe na ithuĩ Ngai ithe witũ, tũtongorie Mwathani marĩa ũkwenda tũigue, reke tũigue, kũrĩa ũgũtũkania Baba nĩ tũgũkanĩka, na watwatha no tũgwathĩka Ngai wa matu-inĩ. Nĩkĩo nĩ tũraiga nĩ wega tũgĩcoka kuga atĩ Mwathani nĩ ũgũtwarĩria na njĩra itiganĩte, na nĩ tũretia irathimo ciaku thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai, tũkĩririkana o mũndũ wĩ gũkũ Ngai nĩ arĩkia kwaria nawe na nĩ akwĩra maũndũ matiganĩte, na tondũ Ngai witũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtwendete, no ũgũcoka gũtwĩkĩra ũguo Mwathani. Ririkana mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ, ririkana mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ, ona anake aitũ Mwathani. Maũndũ mau mothe makwĩra Baba, tuĩka wa kũmaringĩria Jehova Ngai wa matu-inĩ. Onacio ciana citũ Ngai, iria twĩ nacio na iria tũtarĩ nacio Ngai, nĩ tũramaiga moko-inĩ maku rũcinĩ rwega, atĩ Baba mwega nĩ ũkũmonekanĩra, nĩ ũkũmakĩrĩria tawa Mwathani, na nĩgetha magĩre Baba. Tũkire kanitha ũyũ wa Mũkũyũ Ngai, twĩna maũndũ matiganĩte Baba, no twa matu-inĩ atĩ nĩ ũgũtũiguĩra tha, nĩ ũgũtuohera mehia, nĩ tondũ we ndũrĩ ngwatanĩro na mehia Baba, na warĩkia gũtuohera Ngai nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Tũrakũhoya thare ciana citũ kuma maũndũ matiganĩte, nĩ kũrĩ na moragĩra ndawa-inĩ cia kũrebia na maũndũ matiganĩte. Aya metanĩtio na kanitha wa Mũkũyũ Mwathani, nĩ twametia na kũrĩ we Baba. Ona ciana iria ithukuru Ngai,
twacineana moko-inĩ maku nĩ tũraiga nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũraheanire school fees na rĩu me thĩinĩ wa cukuru Mwathani arĩa me boarding schools magitĩre kũu marĩ na arĩa me mĩciĩ Ngai ona bũrũri witũ no tũraũririkana Ngai tũkaũrehe mbere yaku Ngai tũkoiga atĩ nowe ũgũtũtongoria Mwathani nĩ tondũ nĩ tũrona kwĩna maũndũ maingĩ matiganĩte kwĩna ng'aragu nowe Mwathani no kwage mbura no ũratũhe irio Ngai tũkaiga nĩ wega tondũ mũthenya na ũrĩa ũngĩ no tũrekĩra irio metha-inĩ na tũkarĩa o iria tũhete Ngai gĩthiĩ na mbere gũtũrathima Ngai ũkĩrathimaga bũrũri witũ nĩ tondũ Ngai ithe witũ bũrũri witũ wa Kenya ona nĩwe twĩkĩrĩte mbere rwĩmbo rwitũ rwa twambagia nawe tũkiuga atĩ ithuĩ nĩwe twĩhokete naguo thayũ na wega citumage thutha ona gũkũ gwitũ Mwathani kanitha ũyũ witũ nĩ tũraneana mũtungatĩri ũrĩa ũtũhete moko-inĩ maku ona bamĩrĩ yake Ngai na ciana ciake nĩgetha mamũnyitagĩrĩre wega Ngai na kũrĩa angĩthiĩte kuogoma nayo kamũcokia njĩra Jehova kwĩna elders Mwathani manyitagĩrĩra kanitha ũyũ na njĩra itiganĩte ona hamwe na bamĩrĩ ciao spouses ciao Mwathani cituĩke kũmanyitĩrĩra naguo kanitha ũyũ ũtuĩke wa kĩrathimo na nĩgetha tuoka gũkũ Ngai tũkainũkaga tũrathimĩtwo Ngai kwĩna ikundi nyingĩ Jehova Ngai igũtungatagĩra cia kwaya rathimaga mĩgambo yao Ngai evangelist na deacons na arĩa angĩ othe twamaiga moko-inĩ maku ithuothe tũranyiha mũno moko-inĩ maku tũkĩmenyaga atĩ ti therũ tiga tha ciaku tũrĩ o ehia Mwathani kuma gũciarwo gwitũ no twĩkaga mehia nowe Ngai nĩ tũiguagĩra tha na ũgatũrekera gĩthiĩ na mbere gũtũrekera na gũtwenda na ithuĩ tũthiĩ na mbere na gũgũcaria Ngai witũ tũgĩtagia irathimo ciaku na maũndũ marĩa mothe baba tũrĩkwĩraga tũthiage twĩkarĩko na nĩ ũrĩtwĩkagĩra wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rathima mũndũ wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai na irathimo ciaku iria itaimagwo thutha nĩ kĩeha ona ciana iria nini icio cia ngenge Ngai ona cio Mwathani hĩndĩ ya irarerwo heanaga irio ciao nguo ciao na indo ciothe ithuothe tuoka harĩ we baba na twagigaga mathagu-inĩ maku Ngai no tũrĩonaga tha ciaku no riri waku Ngai kũrĩa kwĩna moritũ Ngai ũkorwo twehererie moritũ baba kũrĩa kwĩna mathĩna ũtũnyamarũre Ngai wa matu-inĩ kũrĩa kwĩna mĩrimũ Ngai witũ ũkorwo tũhonie nĩ tondũ Jesũ Kristo nĩ okire na mau mothe baba agĩtũninĩra Ngai tũteithagie gũthiĩ na njĩra ciaku iria wendete we ona nĩgetha Ngai ithe witũ tũtuĩke akristiano akinyanĩru Ngai tũrũmĩrĩire Kristo ũrĩa watũheire atuĩke mũhiano twetiganĩria moko-inĩ maku baba gũkũ nĩ gũkũheanwo kiugo Mwathani reke kiugo kĩu gĩtuĩke gĩa gũtũteithia ona gĩa gũkũguna maroho maitũ maũndũ mothe megwĩkwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai wa matu-inĩ tuĩke wa kũmagacĩrithia na makinyanĩre na weka ũguo baba ngumo na ũgooci nĩ ciaku twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrĩa mũhonokia witũ na ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ ũcio tũcagũtũigana na ũtuhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matũigage na ndũgatũtware magerio-inĩ na ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Rekei to appreciate praise team. God bless you. Nĩ ministry nĩ ture. Mahinda maya nĩ tukũigua Shalom magĩtũinĩra. Shalom. Na from Shalom choir me ready. Shalom district. Kuinĩra Mwathani andũ a Shalom please you high tukuina number 54 twekĩrĩre screen-inĩ song number 54 ajia nĩ
ngũkĩra thiĩ harĩ Jesũ, ngoro yakwa nĩnogete ma, rĩu ngũtigana na caitani, he Jesũ ngororĩ. Jesũ nĩnjũkĩte harĩ we, rĩu ndigĩte mehia na thutha, andĩka rĩtwa rĩakwa rĩ, tondũ rĩu ndĩ waku, ona korwo ndarĩ kũraya, baba nĩetereire ngacoka, ahĩmbĩrie agĩkenaga, ona ndĩ o mũcangi. Jesũ nĩnjũkĩte harĩ we, rĩu ndigĩte mehia na thutha, andĩka rĩtwa rĩakwa hau, tondũ rĩu ndĩ waku. Ndirĩ ndona wega gũkũ thĩ, ona nyone kĩeha kĩnene, rĩu ngũcoka harĩ Mwathani, anjiyũrie thayũ. Jesũ nĩnjũkĩte harĩ we, rĩu ndigĩte mehia na thutha, andĩka rĩtwa rĩakwa hau, tondũ rĩu ndĩ waku. Ndirĩ na ũthiũ wakwa mwene, no ngwĩhoka wega wa Jesũ, atherie na thakame yake, hotage caitani. Jesũ nĩnjũkĩte harĩ we, rĩu ndigĩte mehia na thutha, andĩka rĩtwa rĩakwa hau, tondũ rĩu ndĩ waku. Kwaya.
nĩ tũkũhera ciana tũgũtongorio nĩ Elder Kamau. Bwana asifiwe. Ndietagwo Elder Kamau, ni Elder Catherine. Elder Kamau he ũndũ areka. Kwa hivyo watoto kujeni haraka tuombe. Watoto karibieni. Yes. Ule kuja number 1 atafanya nani ataimba wimbo moja, a boy and a girl. Very fast. Very fast. Very very fast. Come. I need a boy, a boy, a boy, a boy. A boy, a boy. Come. Haraka haraka. Praise God. Praise God again. My name is Caleb Enoch Mureithi and I have a song. Ebenezer, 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 what a wonder you are. I love you so, so much, Ebenezer. Ebenezer, what a wonder you are. Praise God. Praise God again. My name is Pritianis and I have a song. Baba Mungu wa mbinguni, umetutembelea leo, umetupa wageni kwa upendo wako Baba. Baba Mungu wa mbinguni, umetutembelea leo, umetupa wageni kwa upendo wako Baba. Asanti, tumpigie makofi. Asanti, dakika moja tu ni hivyo sasa. Praise God. Praise God again. And my name is Jolene Wangoi and I have a memory verse. John 3:16, it says, "For God so loved the world that he gave his only son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life." Amen. Tumpigie makofi. Asanti. The last one sasa. Praise Lord. Praise Lord again. My name is Jordan and I have a song. Sing for us. Mariamu okirire tene, agikora Jesu ndariho, eciriagia nĩ kũiyũrĩtwo. Oma Jesu arĩ muoyo, oma Jesu arĩ muoyo, eciriagia nĩ kũiyũrĩtwo. Amen. Tumpigie makofi. Tũrũgame tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Tũrũgame tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ngojeni kidogo. Jata hota ya kewarie nogwo magatha manage make.
Nawe Mwathani utwendete, tukwenda kurehe ciana citũ mbere yaku. Kila mmoja tunawakabidhi mikononi mwako, unawapenda sana. Na sasa wanapokusanyika hapa kwa madhabahu, tunawaombea Kristo uwatende mema. Asante kwa sababu katika uwepo wako kuna hekima, kuna msamaha wa dhambi, kuna upendo, kuna amani. Ndani yako Bwana kuna kila kitu kizuri. Na tunaomba kwamba hawa watoto wetu watapata kutunukiwa hizo baraka ndani ya Kristo. Na kwamba katika nyumba ya Bwana wapate riziki, wapate mema, wapate neema. Na ili Bwana ukaingia katika maisha yao, ukawaongoza, ukawa mchungaji mwema kwa maisha ya wanafunzi wetu, hawa watoto wote kila mmoja. Tunaombea afya nzuri, tunaombea Bwana mkono wako uwe juu yao, na ili Bwana ukawarehemu siku zote. Kama vile ulivyomjalia Suleimani hekima, wajalie hekima katika maisha. Wafanye vizuri katika masomo, katika maisha ya kila siku, na wakaendelea Bwana kufikia maono kwa jina la Kristo. Bariki jamii zao, wazazi wao, wale wanaowasaidia, hata walimu shuleni na hapa kanisani. Wote tuwakabidhi kwako ili kwamba waendelee vizuri kwa utukufu wa jina lako. Sisi wote kama kanisa tuwajikabidhi kwako Bwana, na pohudumia watoto wetu, utubariki na utuwezeshe, na kwamba hii huduma itafanya vizuri zaidi kwa utukufu wa jina lako. Twaria kirathimo kuri ciana citũ, na ũrathime ona aciari yao, ona mĩciĩ yao, ona gĩthomo kĩao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ, ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. Bwana awabariki. Kitu ikare thĩ, ndigwo ndagĩka ĩmwe na ciana. Watoto, habari zenu? Are you able to read that one? Can we read together? PCA, Ebenezer Parish, Roiro Presbytery, Year 2023 theme, God will keep his promises. Say it again. God will keep his promises. Can we read together? Now, promises that Lord our God gave you has been every promise has been fulfilled. not one has. So this is the message in Joshua 23:14. God will keep all his promises. All right? God will keep all his promises. Have you ever promised your mom something? What did you promise your mom? Ulimwambia ukininunulia pizza nitakuwa nafanya vizuri kwa hisabati. Ulimwambia hivyo? Ulimwambia nini mom? Ulimwahidi nini? Birthday yako mama alikuahidi nini? Kuna kitu alikuahidi? Wewe uliahidi mom nini? Siku ya birthday ya daddy, ya mom, ya brother, ulimwahidi nini? Haya, nani alipromise teacher kitu? Kamwambia Monday teacher. All right. Ulimpromise utamaliza homework? We make promise. Uliahidi nani? Mom. Ukamwambia nini? Ukamwambia nini? So we make promises, lakini Mungu anapotuahidi si kama sisi, anatimiza ahadi yake. God fulfills his promises. Anatupenda sana, anatujali sana, na anapotuahidi kitu anatupatia. Kwa mfano, ametuahidi amani, ametuahidi mwokozi, ametuahidi upendo, na kwamba atakuwa pamoja nasi. Kwa hivyo Bwana wabariki sana watoto. Mungu akuwe pamoja nanyi. Huwa anatuambia I'll never leave you, I'll never forsake you. Atakuwa pamoja nanyi. Mkisoma, Mungu ameahidi atakuwa pamoja nanyi. Msome Biblia, muombe kila siku. Na ukiwa nyumbani, you become a good child, you become good to your mom, to your dad, to your parents. All right? Na ukiwa shuleni, ukisoma CBC, unafuata vile mwalimu anakuambia. So tunawatakia mema. Bwana awabariki sana. We wish you well and thank you very much our teachers kwa kazi nzuri, na sisi tuendelee kuwa support hata wazazi. Mwathani amona thimeni utungata mwega. Giki ni kirathimo kinene muno thiini wa guko gwito ona kundu kuria kungi. Bwana awabariki. Tuwapigie makofi unapoondoka. Thank you very much. God bless you. Thank you. God bless you. Thank you very much. God bless you. All right. God bless you. Thank you. Tunao pia vijana, tuna youth between 15 and 35. Nitauliza tafadhali John kwa haraka tu
Mũthĩ twĩna ũtungata mũnene no Ngai nĩ mwega, nĩ kũrathimwo nĩ Ngai na nĩ tũkenaga nĩ kĩrathimo gĩa ithe witũ na kĩrathimo gĩa ciana, kĩrathimo kĩa yuthi. Nĩ ngũria yuthi wale between 15 and 35 nitauliza tafadhali kujeni ili tuombe pamoja. Tulikuwa na wengi sana katika ibada ya kwanza, lakini kuna wale ambao wamepata nafasi ili wakuwe pamoja nasi katika ibada hii. Between 15 and 35 just come over nigetha tuoe hamwe. Na yuthi nĩ maingĩraga kwaya Harun. Yuthi nĩ maingĩraga kwaya tabora ithe witũ itiguo. Mnaweza ingia kwaya. Hata kiongozi wa leo ako pale. Na asanteni sana. Endeleeni kukuja tukwenda kuhoya hamwe na yuthi yaitũ. Na thank you muno, let me thank you very much nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩnene gũkorwo twĩna yuthi. Na to service ya mbere ona service ĩno tunafurahia sana. Na by the way nĩtũmũhoyagĩra Njoro na Kanari nĩtũmũhoyagĩra, huwa tunaombea. Na hata vile mnavyoendelea kufuatilia tunashukuru sana. Na inyuĩ mũrĩ kĩrathimo, and I think our patron can testify, nĩkorani na program ya yuthi na many other programs are coming. Nigetha gũtigĩrĩra we have forums cia Bible study na other activities igũteithia tuthiĩ na mbere wega. So may the Lord bless you. Thank you for making PCA Mukoyo your church. All right? Love your church, pray for your church, participate in your church. Do something for your church. All right? Do something. Pray for your church. Give your talents, your abilities. Actually add a lot of value in our church. Yeah? Being good, being a participant. Do you attend district fellowship? When you have an opportunity, kindly attend district fellowships. Father, we want to thank you. Nĩ ũndũ wa gũtũhe yuthi thĩinĩ wa kanitha witũ na nĩ tũkwenda kũmaiga moko-inĩ maku. Thank you nĩ kũmenda na wendo mũnene na maka make this church their own church. Na nĩ tũrakena nĩ ũndũ nĩ kĩrathimo kĩnene kũrĩ ithuĩ ona ithuĩ tũrĩ kĩrathimo kũrĩ o. Na tũkwenda kũmahoera ũmwe wao, unajua na unaelewa mahitaji yao. Unajua masomo yao na hata wale wanaofanya kazi, wale pia walio na familia, wote tuwakabidhi kwako. Kumbuka kila mmoja aliyekuja hapa. Na leo Bwana, vile unavyotuagiza katika neno lako kwamba tukuombe na utasikia maombi yetu. Tubishe mlango na tutafunguliwa. Tutafute uso wako na tutauona. Hivyo Bwana, jibu maombi ya hawa wapendwa. Kubali Bwana kuwasaidia, kuwarehemu, kuwainua na kuwatunukia nguvu za Mungu katika maisha yao. Kwamba wakapata breakthrough, wapate kuendelea vizuri na kunawili kwa utukufu wa jina la Mungu. Mwathani umanathime, uigue mahoya mao, utuike mũrata wao, naguo honoki wa Kristo gĩ igũrũ rĩa yuthi yaitũ. Ona arĩa angĩ matarĩ hamwe na ithuĩ. Lathima programs cia yuthi, ona fellowships, ona Bible study programs, na other activities cigũtũma makũre, ona makorwo na fellowship njega nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao. So tũrathime ta kanitha na ithuĩ tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ o. Na lathime ona officials a yuthi, ona patron, on a ministry of the youth thĩinĩ wa kanitha ũyũ, including the teenagers, ona angĩ marĩ universities, angĩ marĩ colleges na high schools, even primary schools. Lathima yuthi yaitũ othe Jehova na ũmarĩrie ũtheri waku, tuĩke mũrata wao na Ngai wao thĩinĩ wa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya. Mwathani amũrathime. Thank you. Na rĩu ihinda rĩrĩ ndĩra kwanĩrĩra maũndũ nĩ Elder Miriam. Mwathani agocwo. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni service ĩno ya ũmũthĩ, nyũmba ĩrĩa tugaga nĩ ya baba wanyu, tũkĩrathimwo twĩ hamwe. No nĩ tũkwenda kũria kana twĩna ageni. Angĩkorwo we wĩ mũgeni nĩ rĩa mbere gũthoma kanitha ũyũ, nĩ ngũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ. Kama we ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tafadhali simama. Nĩngũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ. Ũtwĩre rĩtwa na kũrĩa umĩte. Mwathani arogocwo. Akumio Jesu. Maitwa makwa nĩ Margaret wa Njirũ kana nyina wa Maina.
mbere ngoro yakwa nĩ njega ndĩ mũhonoku na nĩ rĩa mbere gũka gũkũ nyumĩte o kũrĩa Nyĩrĩ Uthaya ngoka kwa Mary ũcio wĩ hau ahoithie mahoya ma mbere Ngai aromũrathima. Mwathani agocwo pamarĩtwa nĩ Mary Muthoni njũkĩte itũra rĩrĩ kwetha wĩra na nĩ ngũcoka kũnyitanagĩra nĩ inyuĩ. Karibu sana. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩ thengio nĩ gũtũcerera. No tũkwenda kuuga nĩ thengio twĩna mũtungatĩri ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Joyce Wambui kana nyina Muthoni. Tũrathamĩire gwa Kairũ tũgũcoka kũnyitanĩra na inyuĩ. Santi. Ndigwĩciria rĩu he twatigĩrĩra. Nĩ tũkwenda kuga nĩ thengio kwĩ mũtungatĩri twĩnake ũmũthĩ na evangelist. Asante sana. Ũmũthĩ district ĩrĩa ĩ wĩra nĩ Shalom na nĩ mokire meharĩirie kuma rũcinĩ tumahũrĩre rũhĩ. District ĩrĩa ĩ wĩra Sunday no yũkĩte nĩ El Shaddai. Koguo El Shaddai mathi meharĩrie. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa iheo iria mũrutaga nĩ ũndũ wa kũrũgama na wĩra wa Ngai ciĩ offering thanksgiving first fruit na gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩ marutaga na pay bill 856157 ona kũrĩ matũmaga akaunti-inĩ itũ ciothe nĩ ikinyaga na nĩ tũgũcokia ngatho Ngai amũrathime mũgĩthiĩ na mbere kũrũgama na wĩra wake. Nĩ tũkwenda kũmenyithia kũhurũka kwa memba ũmwe witũ Purity wa Ngarĩ Karani kuma Tumaini district. Nĩ ahurũkire mũthenya wa Kiumia na ngwĩcia district nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ gĩikaro kĩu na mathiko nĩ Narumoro Tuesday 14. Mathiko nĩ Tuesday tarĩki 14 kũndũ gwĩtagwo Narumoro. Ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na mahoya thaa 9:30 na koguo district iria ithomaga ũmũthĩ nĩ irorio itĩrie mahoya macio nĩguo ithuothe tũhote gũthiĩ kũrũgama na family ĩyo. Na Women's Guild members makerwo macemanie harĩa car park nĩ ũndũ wa kũharĩria mĩbango ya gũgathiĩ mathiko. He district ithomaga weekdays Shalom nĩ marauga mahoya mao magakorwo kwa Mr. and Miss Muigai wa Shiko nayo nĩ Wednesday thaa 11. Na El Shaddai nĩ magakorwo na mahoya mao Thursday kwa Mweni Mama Jane na nĩ thinacara ya hwainĩ. Arimũ arĩa magakorwo wĩra a church school Sunday no tũrorete mahana ũũ 0 to 6 years first service Zipola Gatiti and Esther Wajeri. Second service Mase Wambui na Alice Jambi. 7 to 8 years first service ni Anthony Kirove. Second service Teacher Beatrice Kariuki. 9 to 10 years first service Boniface. Second service Elder Chege. 11 to 12 years first service Teacher Ndegwa. Second service Teacher Martin Mugambi. Kuma youth desk nĩ marauga nĩ magathiĩ gũcera mũciĩ wa disabled na ũyũ ũharĩirio nĩ parish office. Koguo Ebenezer Parish Youth will hold a charity event mũciĩ wa Komothai wa disabled na youth othe makorio manyitanĩre ũhoro ũyũ na nĩ marenda indo cia gũthiĩ nacio. Marauga nĩ magathiĩ na irio nyũmũ na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe mũndũ angĩheaga kĩagĩrĩire mũciĩ ũcio. Na koguo we ũrenda kũheana na makĩria yuthi nĩ mũrorio mũnyitanĩre na wabici ya gũkũ ya yuthi na indo icio nĩ igũkinya parish. Kuma PCMF nĩ tũrerwo mĩbango ya Valentine dinner ĩrĩ okuo nĩ tarĩki 17 February
kuma thinacara na nuthu cia hwaini na gukerwo ni kureyandikithio o kapo ikariha 3,000 na registration no irathi na mbere no marauga PCMF ati mena monthly fellowship yao umuthi thutha wa githomo gia gikuyu na makauga ni ukorwo wi undu mukuhi ni mekurikia narua gwikinya thaa 9:45 niguo mahote kunyitana na members aria angi macakaya koguo monthly fellowship marauga church hall thutha wa githomo gia gikuyu umuthi niguo 21 days of prayer and fasting irathira niguo program eguthira na koguo thutha wa githomo giki kana thaa 8 nginya thaa 11 nigukorwo na rally ya andũ othe a parish so nigukorwo na parish rally from 2 to 5 ari kurikiriria 21 days of prayer and fasting nituramenyithio nigugakorwo na anniversary ya 10 years kuma PCA Ebenezer Parish ya twikire kuma Mulera na celebration ici ikaja Saturday 15th April gina Sunday 23rd April gukire na maundu mabangitwo activity ciganona na nigucithoma Saturday 15th nikurerwo makanitha magakorwo na sports kana cultural day Sunday 16th nigugakorwo na elders exchange program Sunday 16th April nigugakorwo na Thanksgiving na koguo ni murorio muoka na special Thanksgiving bahasha mwikire bahasha-ini ni undu wa gucokia ngatho ni kwi Ngai ni gutukinyiria hau nayo Monday 17th April nginya Friday 21st April nigugakorwo na giathi nayo Saturday 22nd April nikukaharĩrio parish walk na games na gukerwo member a parish maga participate kana magakorwo makinyitanira uhoro-ini ucio climax ya celebration icio ni Sunday 23rd April na gugakorwo na githomo guku kumia thaa 3 guku mukuyu andu aria othe me uniform ikundi iria ciothe cie uniform ni ikehumba uniform icio muthenya ucio na gukerwo aya me haha mahariririe presentation toro mukuyu baraka choir so choir mukuyu hariririe presentation ya muthenya ucio na Women's Guild na PCMF na brigade cia parish marua mau maumite wabici ya parish minister kwina annual general meeting ya PCA Mukuyu Sacco ni maruga memba yao ni magakorwo neria metaga annual general meeting negakorwo Saturday 25 kuria Mukuyu conference hall kwa thaa 3:30 cia rucini koguo member Sacco kwina mucamanio wa mwaka ukajia thaa 3:30 tariki 25 ni kwina commissioning ihariirio ya atumia kana kwa kuoho gitambaya na baji gwa atumia no ni wega kuga tariki ni cenjetie kuri aria mararutirwo wira commissioning ni cenjetie kuma tariki 26 riu igakorwo kuo tariki 19th March koguo 19th March niguo gugakorwo na commissioning na seminar igakorwo tariki 18 o March na ni marerwa baji makorwo mena 2 passport size photographs maneane kwi wabici ya guild ni guthoma maritwa mau mandu aria makoho itambaya na ngwiciria ni marugamire Sunday matikurugama ringi
headscarf Jacqueline Mwende Kang'ori, Irene Mujiro Gojiri, Tabitha Muthoni Wahio, Elishiba Muthoni Geshuru, Naomi Wajiro Kuria, Elizabeth Wairimo Kegeri, Gladys Muthoni Mugwero, Hortensia Wangari Karioki, Mary Wangari Ng'ang'a, Beth Wangui Njuguna, Benedetta Wanjiko Kanyere, Janet Wairimo Githinji, Catherine Kagendo Karanja, Lucy Njoki Kimata, Maureen Njeri Githiora, Ruth Wanjiko Mushiri, Faith Muthoni Njoroge na Salome Kamedi Kimotho. Acio nĩ itambaya a baji mahana ũũ: Anne Wanjiko Lugenyi, Jane Njeri Kanyotu, Josepha Waithira Kamau, Pauline Wanja Mwangi, Ruth Njeri Njuguna, Mary Wanjira Njuguna, Jacinta Weru, Grace Njoki Mwaura, Eunice Wangui Mwangi, Lucy Nyaruru Duati, Jane Waithira Kamau, Rachel Wanguthi Kamau, Rosemary Wangui Waweru, Elizabeth Wambui Kenyajui, Jane Wajiro Karanja, Nancy Wajiro Muirore, Sabina Nyambura Dhamala, Martha Duta D'Souza, Jacqueline Mwihaki Mutiga, Nancy Muthoni Njeru na mwisho ni Nancy Maina. Acio nĩo makaruterwo wĩra tarĩki icio 19th March na seminar nĩ ya 18th March. Family ya Nehemia kuma Bethsaida nĩmacoketie ngatho nĩ ũguo mwarũgamire nao. Nehemia Jeru's family nĩmagacokia ngatho nĩ hĩndĩ ĩyo maroreirwo nĩ mũciari wao na macokia ngatho na 2,000. Twĩna marũa ma kuma parish na ngũmathoma ũguo mahana. Rerwo nĩ edict for licensing of student minister, student as a probationer, edict for licensing of student as a probationer. Whereas Miss Irene Wanjiko Maina, Bachelor of Theology student, has completed a course of study for the Holy Ministry at Presbyterian University of East Africa, where, to the satisfaction of her examiners, and the Committee for Training of the Ministry is satisfied with her progress in the practical work of the ministry and has recommended that she be licensed as a probationer for the ministry, and whereas the Presbytery of Loiro has satisfied itself that the said Miss Irene Wanjiko Maina is ready to be licensed as a probationer unless something occurs which may reasonably impede it. Notice is hereby given to all concerned that if any of them have anything to object to in the life and doctrine of the said Miss Irene Wanjiko Maina, they should convey their objection to the Presbytery of Loiro, which is to meet at PCA Thika Road Trinity Church, Loiro East Parish, on 26 February 2023 at 9 a.m. If no relevant objection is then made and substantiated immediately, the Presbytery shall proceed to license the said Miss Irene Wanjiko Maina without delay. By the order of the Presbytery of Loiro, Reverend Joseph G. Dongu, Presbytery Clerk. Na rĩ nĩ ithoma rĩa mbere tarĩki 12 wa February, rĩanĩrĩra rĩa mbere tarĩki 12 February 2023, na nĩ ngũcoka saine. Andũ nĩ mararirikanio ũhoro wa mũbango wa kũgũra itĩ ũrĩ oho, na harambĩ nĩ ya 26 May. Tũkorio twĩbange na district, na treasurer nĩ ara request watũma cia project ĩno ũkandĩka wega nĩ PSC kana gĩtĩ
kana seat rĩtwa rĩronania waciruta nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩkũ. Na nĩ aratwĩra andũ no marathi gũtũma, hena andũ erĩ a Bethsaida matũmĩte, ũmwe agatũma 8,000 ũcio ũngĩ 18,000, na koguo andũ aya angĩkorwo mekuo mbeca icio nĩ ikinyĩte. Nĩ ngũthoma andũ arĩa marehete transfer, na angĩkorwo wĩ hau no ũke. Lydia Wanjirũ Ndung'u, Lydia Wanjirũ Ndung'u, Margaret Wangui wa Mbũgũ na family, Margaret Wangui wa Mbũgũ na family, Grace Wanjirũ na family, Grace Wanjirũ na family yaku, Charles Mwangi, Charles Mwangi, Lucy Kenothia na family, Lucy Kenothia na family, Paris Nyambura Gĩkandu na family, Paris Nyambura Gĩkandu na family. Arĩa marehete transfer nĩguo moke maamũkĩrwo nĩo ndĩroria. Paris Nyambura Gĩkandu na family, Pauline Wanjĩra Ndung'u na family, Pauline Wanjĩra Ndung'u na family. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩraigua register akiuga so and family. Rĩu njetereire family. So nĩ tũkũnũta rĩa kũrĩ makĩũkaga service ya mbere, kũrĩ mokaga service ĩno, no nĩ tũkũnũta rĩa twamũkĩra nĩgetha ona ciengĩ tũkamahe opportunity. Rĩngĩ mũndũ nĩ ariganĩirwo na hiya ũkĩte service ya mbere, no tũkwenda kuoya kanya gaka tuge Mwathani nĩ mwega, nĩ arakĩongerera ta kanitha wake na agatũhe ndungata cia Ngai. Mwathani arĩ kũrehe members thĩinĩ wa kanitha, nĩ kuga Mwathani harĩ wĩra amwĩtĩra gũkũ kana okĩte kũmũhe, na koguo nĩ tũkwenda kũmwamũkĩra na tũmũhoere na mũrĩ karibu mũno thĩinĩ wa PCA Mũkũyũ na mũtungate Ngai. Na tugaga priesthood of all believers, andũ othe nĩ atungati. Na koguo Mwathani amũhe ona ngoro ya gũtungata kanitha wake, ona ithuĩ no tũrĩtungataga hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa district iria mũrĩkoragwo thĩinĩ wa ikundi. Mwathani amũhe hinya na mwĩtigĩre gũtungata, na Ngai amũhũthĩre hĩndĩ ĩno mũrokire thĩinĩ wa kanitha witũ. Na koguo nĩ ngũria kanitha mwĩtigĩre tũrũgame nĩgetha tũhoe hamwe nao. Ngũmũria mũkuhĩrĩrie, tauliza mkaribie. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thank you nĩ ũndũ wa ndungata ici. Thank you nĩ ũndũ wa kũmenda na kũmarehe nĩgetha makorwo marĩ part ya fellowship ya PCA Mũkũyũ, na tũgakena nĩ ũndũ nĩ tũreheire ndungata cia goro, andũ a bata, na thĩinĩ wao nĩ wĩkĩrĩte cioneki nene, nĩ wĩkĩrĩte wendo wa Kristo, na rĩu Mwathani ũmarathimĩre nyũmba ĩno yaku theru, ona iheo iria Mwathani ũmahete ũtũme macihũthĩre wega nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku itheru. Mamenyagĩrĩre, rathimaga families ciao, rathimaga mawĩra mao, na rĩu Mwathani ũramarehire thĩinĩ wa kũndũ gũkũreke maigue nĩ mendetwo, maigue nĩ metĩkĩrĩkĩte, na magũtonya thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa Mwathani ũramahe thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Maamũre, mahe hinya, mathambie na thakame ya Kristo, na ũtũũro rĩmwe rataona Ngai wao. Tũramahoera hinya mwerũ na wega wa Ngai ũtũũro marathimĩte, magĩtungata district-inĩ, magĩtungata thĩinĩ wa ikundi itiganĩte, no harĩa Mwathani ũrĩmahotithagia kũruta wĩra wa Ngai, Mwathani ũkoragwo hamwe nao. Mahe Roho waku mũtheru, mahumbe ũtugi waku Jehova, ningĩ ũiguage mahoya mao. Na rĩrĩa moka thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani makonaga ũtugi waku, ona mo mahoya mao Mwathani ũkamahingagĩria. Na ithuĩ tũrĩ kanitha tũtue kĩrathimo kũrĩ o, getha tũkũre ithuothe wĩtĩkio-inĩ hamwe, na ithuothe Mwathani gũtikagĩe ona ũmwe witũ ũkaga hĩndĩ ĩrĩa karumbeta ga Kristo gakagamba, na ithuothe Mwathani marĩtwa maitũ magĩe ibuku-inĩ rĩa muoyo, nĩ ũndũ tũrĩ bamĩrĩ ĩmwe ya Ngai thĩ wa mũtharaba wa Kristo. Gĩtũrathime ithuothe na ũrathime ndungata ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen.
no tuikare thĩ kanitha kwenda kũmũhe mũndũ ndagĩka ĩmwe okwĩgweta tu rĩtwa no twĩre district, maybe you can start from here, no mũgarũrũke okwĩgweta tu rĩtwa na district please. Bwana asifiwe. Amen. Nitagwo Paris Nyambura Gĩkandũ kana nyina Alisa na Jabali. I think ndĩrathi Tumaini district. Oh, Tumaini district. Yes. Wana Tumaini hoi. Thank you so much. Situmpigie makofi Paris. Next. Thank you. Bwana asifiwe. Amen. Njĩra rĩakwa nĩ Pauline wa njĩra ndũng'ũ nyume ndĩrathiĩ Bethany. Bethel district, wana Bethel district hoi. Mwathani agocwo. Hamarĩtwo njĩtagwo Tabitha Muthoni kuma Bethlehem district. Bethlehem district. All right, Bwana Yesu Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Marĩtwa makwa ngetwo Lucy Kĩnothia na ngenda Kristo nĩ kũhonokia kuma Bethlehem. Amen. Thank you. Yamurathime, you may be seated. Thank you very much. May God bless you. Nĩtũgũthiĩ na mbere na nĩngwenda kũria evangelist. Nĩ tũrĩ na adult baptism, tũrĩ na infant baptism, ciana 36. Rĩu gũkũ nĩ gũkinyĩte mũkũyũ mũtuĩke parish. Ĩtiguo? Hĩndĩ nĩ kinyu gũtuĩke kĩ? Ĩno nĩ parish. Mũtungatĩri agakoragwo kuo o kiumia. Muonage mũtungatĩri aikarĩte na agĩtungata o kiumia. Ĩkana tiguo? Ĩtakũhotekeke. Nĩ tũrahoera ũhoro ũcio. So nĩngwenda gwĩta evangelist nĩgetha tuthiĩ na mbere na adult baptism tũrũmanĩrĩire ũguo na harĩ ona indo tũrĩambũra ihinda rĩakinya nĩ tũgwĩka ũguo. No mũthĩ nĩguo twerũhia kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai na tũigue nginya kiugo kĩa Ngai. Tũkĩrwo ũcio mũrigainie tũrĩ arathime. Mwĩre tu tũrĩ arathime. All right, thank you. Okay, thank you mchungaji. Praise the Lord church. Mwathani agocwo. Happy New Year. Okay, tũkwanjĩrĩria na adult baptism, andũ arĩa matabatithĩtio no nĩ anene. Na under this category twĩ na andũ erĩ, Maureen and Hannah, Maureen Jerry Waciuri and Hannah Gathoni. And bado the same, kwĩna teens arĩa mathomire module 1 and 2 no matiarutĩirwo wĩra. So I request them to come, Juliet Muthoni Wajiko and Sheree Anna Centra Lutheran Ritze and Burnett. Are the teens and Hannah, where are you? And Maureen Jerry, where are you? Okay. Maureen, hayuko huku? Okay, just come. Twĩ na adult baptism. I want to gwĩtikia othe mekuo evangelist. You confirm arĩa marĩ kuo nĩgetha arĩa matarĩ kuo tukamahe opportunity hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Adult baptism. How old? Ena miaka igana? 6 years. Oh, ako so lakini amewaleta. Ni amburehe. Thank you very much. Thank you. You're not baptized? Ndũrabatithio? All right. Rekei tũthiĩ na mbere. Endwa kwa igua ũhoro wa thakramenti ĩno ya ũbatithio ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo aheire arutwo ake arĩkia kũriũka atanambata oigire atĩrĩ, nĩhetwo wathani wothe wa igũrũ ona gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatume andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũgwata maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ, na atĩrĩrĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Thĩinĩ wa Atũmwo 2:38 Bible ĩtwĩraga mwĩrirei mũcoke mũbatithio o mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩguo mwoherwo mehia manyu na nĩ mũkũheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Mnaelewa hiyo lugha? Mwananyitoa na lugha? Mnaelewa vile nasema? Gũtirĩ kĩndũ maranyita. Sincerely. So that means
nigetha ngoro ndimutungatiri mwega kuri youth aya. Wengine hawana shida, wanaelewa, lakini kidogo naomba nitumie Kiswahili, lakini kuna sehemu nitachanganya. Ni kweli? Unaitwa nani? Bernard. Na wewe? Shalom. Shali. And you? All right. And you? Wewe wange koyo? Utikiri uhoro mambo. Umekuja? Tutajaribu tu, lakini kwa sababu tuna Kiswahili, tutaendelea tu kwa lugha ya Kiswahili na tutajaribu kuharakisha kidogo. Na nitarudia tu kidogo pale ili tunapoongea mambo ya ubatizo ya watu wazima na kuwapokea. Msaada wetu katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na dunia, na bali Mungu aonyesha upendo wake mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Na nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu mbinguni na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Hebu tuombe kanisa. Mungu Baba yetu, tumekutenda dhambi kwa mawazo na maneno na matendo. Hatujakupenda kwa moyo wetu wote. Hatujawapenda jirani zetu kama tujipendavyo. Utuhurumie, twakuomba, utuonyeshe dhambi zetu na utusaidie tupate ushindi juu ya makosa yetu. Katika jina la Baba wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Bwana mwenye uwezo na huruma, tunakuomba utupatie msamaha na ondoleo la dhambi zetu, na utupe muda wa kurekebisha maisha kwa neema na faraja ya Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi wapendwa, tumekusanyika hapa kufanya ubatizo mtakatifu na kuwaingiza katika ushirika wa kanisa la Kristo watu ambao wametanjwa hapa mbele. Na tunafanya hivi kama Kristo alivyoamuru, ili watiwe muhuri kama washiriki wa mwili wake, wana na binti zake Mungu na warithi wa ufalme mbinguni. Na ubatizo wenyewe ndio dalili na muhuri ya wokovu tulio nao katika Kristo. Nao huonyesha maana ya injili yake, kusudi sisi sote tumtegemee Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni yeye tu awezaye kutusafisha dhambi zote. Sikilizeni maneno ya Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Akasema katika Mathayo mtakatifu 28 mstari wa 19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na basi sikilizeni neno la Mungu lililonenwa na mitume juu ya ubatizo. Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na katika Warumi 6:3-4, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa ajili ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Na kwa maana katika roho moja sisi wote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, sisi zote tulinyweshwa roho moja. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 13. Hebu tuendelee kwa maombi. Mwenyezi Mungu, uliyewaokoa watu wako wateule wa Israeli kutoka utumwani Misri, na ukafanya nao agano thabiti, tuomba warehemu wako wateule katika Kristo, na ukubali kwamba watu hawa ambao leo wanajiunga na jamaa yako kwa njia ya ubatizo waokolewe kutoka katika utumwa wa dhambi kwa njia ya agano lako la neema, na wafikia hadi ya uzima na wa milele uliotupatia katika mwana wako Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja milele hata milele, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Basi umesikia mwito wa kutubu na kuamini Yesu Kristo, na inawapasa sasa kuitangaza imani yenu
ili mbatizwe katika jina lake Kristo na kuingizwa katika ushirika wa kanisa lake Kristo. Na Mungu ni mwaminifu ambaye awaita, naye akisha anza kazi nzuri ndani yenu ataikamilisha katika siku ile ya kuja kwa Kristo. Naamini mlikuwa pamoja nasi tulipokili imani ya mitume. Umakuo tukibora witiki watu. Umakuo. Nigetha korwo tigukinyite no ngija tucokere. Mlikuweko? Haya, naomba kidogo tusimame wote tuge hamwe nao. Tunaweza sema kwa Kiswahili, Kiingereza ama Kikuyu. Which language are you comfortable with? Yes, you say it in English, you can say it in Kikuyu, you can say it in whichever language. I believe in God the Father Almighty. Tasema kwa Kikuyu, Kiswahili, whichever. Tirauga. Burawitiki. Akuriuka kwa mwili na moyo utagathira. Amen. Alright. Wigushire evangelist, niona wanafunzi wako. Nigetha gikorwo utiramenya witiki wa atomo ama kama huelewi imani ya mitume, you know the Apostles' Creed, ili kama at least you are saying it, yo witikiwa. Ndira gwitikia nataka kuamini unajua. Todo PCA no nginya menya witikio and I want to believe. Na nataka sasa kidogo kanisa tunaweza kaa na hata tumefanywa vizuri, hatukuwekewa pale, wengine wanasahau, so huwa wanaangalia. Si vibaya kuwekewa, lakini saa nyingine vizuri kuona kana kweli watu wanakumbuka. No yagani mwekwaga gwikirwo, ona korwo ti uru gwikirwo, getha na ithuĩ twĩririkanie. Ni vizuri kukumbuka kama ni Kiingereza, Kiswahili ama Kikuyu, haijalishi kwa lugha ambayo tunaweza sema. Basi nawapasa kujibu kwa uaminifu mbele zake Mungu na ushirika huu wa kanisa lake maswali ambayo nitaenda kuwauliza. Mtanijibu na kila moja atajibu kibinafsi. Ni kweli? Katika uwezo wa Kristo, je, unakataa kiburi na ubatili kwa njia zako za zamani na shetani pamoja na kazi zake zote? Semeni ndio na zikataa. Je, unamwamini Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Semeni na muamini. Je, unataka kubatizwa katika imani hii ambayo tumekili, yani imani ya mitume? Semeni ndio nataka. Je, unatoa maisha yako kwa Yesu Kristo awe Mwokozi na Bwana wako, kumtegemea na kumtumikia kwa uaminifu mpaka mwisho wa maisha yako? Semeni ndio. Semeni kwa sauti, ndio natoa maisha yangu kwa Yesu Kristo awe Mwokozi na Bwana wangu, kumtegemea na kumtumikia kwa uaminifu mpaka mwisho wa maisha yangu. Mpaka mwisho wa maisha yangu. Na kwa kanisa nataka niwaulize tu mkiwa tuka kwa hali hiyo, ninyi mlio washiriki wa kanisa lake Kristo, je, mtakuwa waaminifu kwa mwito wenu ili watu hawa wanaotaka kubatizwa na kuingia ushirika wa kanisa lake leo waweze kukua pamoja nanyi katika kumjua na kumpenda Mungu? Tuseme sisi wote ndio. Mungu na atusaidie. Hebu tuombe kwa ajili ya wale watakaobatizwa na kuingizwa katika ushirika ili waweze kupokea ukamilifu wa neema ya Mungu. Mwenyezi Mungu mwenye rehema,
ambaye mwana wako kwa njia ya ubatizo katika mto Yordani alijifananisha na sisi wenye dhambi na kutufunulia kuwa inatupasa kufa kwa ajili ya dhambi na kuishi kwa Mungu, wajalie kwamba utu wa kale ndani ya watumishi wako hawa uzikwe na maisha mapya ya Kristo yaonekane ndani yao. Bwana tunakuomba, Bwana sikia maombi yetu. Tuseme sisi wote pamoja, Bwana sikia maombi yetu. Bwana sikia maombi yetu. Wajalie kwamba tamaa zote baya ndani yao zipate kufa na mambo ya roho yaishi na kukua ndani yao. Bwana twakuomba, tuseme Bwana sikia maombi yetu. Wajalie kwamba wawe na uwezo na nguvu ya kumshinda shetani, ulimwengu na mwili. Bwana twakuomba, tuseme Bwana sikia maombi yetu. Umjalie kila mmoja wao apate kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili na kufanywa mpya katika Roho Mtakatifu ambaye umetumwagia juu yetu kwa wingi katika Yesu Kristo Mwokozi wetu. Bwana twakuomba, tuseme Bwana sikia maombi yetu. Usione aibu kukili imani ya Yesu aliyesulubiwa kwa ajili yako, bali uwe mtumishi na shahidi wa Bwana na Mwokozi wako mpaka mwisho wa maisha yako. Na kwa hivyo nataka tuendelee. Tutaweza kuletewa a deacon. If you are deacon, you can bring. Wacha niwapatie deacons kazi ili watuletee the cautions. If you are deacon, even from the choir, if you are deacon or from the deacons, mweko. Turehere deacons. Shone wira wa deacon ngo turehera. Ni vizuri kukaa kwa alert. Thank you very much, deacons. Hebu tuombe kwa sababu ya haya maji ya ubatizo. Mungu wetu, katika jina la Kristo tunakushukuru kwa sababu ya haya maji. Mwathani umambure na umatherie ni undu wa wira uyu mwega, na tuomba kwamba hawa wapendwa wanapobatizwa iwe ya kwamba sasa wataunganishwa naye Yesu Kristo na hali ya kukufa na Kristo na kufufuka na yeye. Uyateue Bwana haya maji na yawe wakfu kwa kazi hii, na hawa wapendwa wapokee neema, wapokee baraka na nguvu za Bwana, kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. So tutaanza hapa. Adult, how old are you? 9 years, 8 years. So you are above 8 years. Kneel down. He's already baptized. Oh, niwewe, all right. Oh, okay. You are above 6 years, is okay. Already baptized. All right. Oh, mumuleta ni mama. Huyu ni mama. Huyu ni mama. Nafanya vizuri. Asante. Hana Gathoni. Hana Gathoni. Ndakubatithia na ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na gũkinyĩria ũtugi wake. Mwathani aragũtirĩra gĩthithi gĩake na atume ũtũrage ona thayũ. Amen. Bless you. Amen. Molin Jerry Washira, ndakubatithia na ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na gũkinyagĩria ũtugi wake. Mwathani aragũtirĩra gĩthithi gĩake na atume ũgĩage ona thayũ. Amen. God bless you. Karaoke.
Lemond Kariuki wa Jiko ndakubatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na gũkinyĩria ũtugi wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. God bless you. Amen. All right. Juliet Muthoni wa Jiko ndakubatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na gũkinyĩria ũtugi wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage ona thayũ. Amen. God bless you. Just come over. Jina yako ni? Lindsay. Lindsay Lothan Sandler ndakufuatilia na rĩtwa rĩa Ithe kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu na akubariki, akufikishie neema yake, angaze uso wake kwako, akujalie amani, akubariki na akuongoze kwa jina la Baba la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asante. You close your eyes and then look up, all right? Charlene Anna, I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. May God bless you and cause His face to shine upon you. May God become gracious to you and grant you His peace in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. God bless you. All right. Just push here. Your name? Burnett Central. Burnett? Close your eyes and look up, all right? Burnett Sandler, I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. May the Lord bless you and become gracious to you. May the Lord cause His face to shine upon you and grant you His peace in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. God bless you. Amen. Basi napenda niseme kwamba Bwana wetu Yesu Kristo amewapokea na sisi pia ambao tuwashirika wa kanisa lake Kristo tunapenda kuwakaribisha katika ushirika huu. Muwe tayari kusikiliza neno lake na kupokea sakramenti ya ushirika wa mtakatifu wakati huo ukifika, na tutaomba kwamba Mungu atawasaidia na kwamba kupitia kwa hiyo imani na vile umebatizwa mtaendelea vizuri. Ukimwamini Mungu, ukisoma neno lake, ukihudhuria ibada, basi nyinyi sasa mmefanyika wa Kristo na nyinyi ni wafuasi wa Kristo. Murumagirire Kristo, mfuate siku zote na atakuwa Mungu wa rehema katika maisha yenu. Hebu tumalizie kwa maombi. Mungu Baba, twakusifu kwa sababu ya hawa wapendwa. Kwa leo vile wamepokea ubatizo, wape nguvu na vile walivyokili katika mioyo yao waendelee hivyo wakimtukuza Kristo, wakiamini neno lake, wakikataa shetani, wakiwa wafuasi wema wa kanisa lako. Wape nguvu, wape Roho Mtakatifu, na kwamba siku zote wasiaibishe ile imani yao, bali wawe waaminifu, na wajalia kwamba watakuwa wafuasi wema wa neno la Kristo. Wokovu wa Bwana uwe juu yao. Tuwakabidhi kwa Kristo, wapende na uwaongoze. Wajalie neema yako kwa wingi kila siku na kwa kila hali, nyumbani na hapa kanisani na kila hali, na kwamba wanapokuomba ujibu maombi yao. Tuwabarikisha kwako Bwana, uso wako uangazie, na kwamba amani yako Kristo siku zote ikae pamoja na wao. Na ni kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi Bwana awabariki na Bwana awatende mema. Congratulations. Now from today henceforth, now you're baptized. Na muishi hivyo katika Kristo.
You are not in any other religion. You are in the faith of Christ. Your faith in Christ. So read the Bible, pray every day, attend church services. Mwe mnahudhuria ibada, mnasoma Biblia, mnaomba, and then you grow kwa hiyo imani. You grow up, yeah, in your Christian faith. So God bless you very much. Thank you very much. May God bless you. Thank you very much. Bwana wabariki. God bless you. Tamwalika evangelist atusomee hao wengine. God bless you. All right, just come close. God bless you. God bless you. God bless you. All right. God bless you. Naweza kaa tuwe na hao wengine. Okay, for the ones who are above 12 years or remain hapa, Juliet and Anne and Ruthran wa remain hapa. So Juliet and Anne, just Yeah. come back because Okay. you're going also to the part of confirmation. Okay. Juliet and then who else? Juliet and Sherry, Anne, and Centra and Okay, Ruthran. come back, all right? No, Raymond, sit down. Not Lemod. Right. Raymond bado hajafikisha miaka. Right. Paulina akae. Bado hajafikisha miaka. Oh, so Huyo aketi. How old is he? He's 10 10 years. years. So mpaka afike 12 years. Ndio atakuwa confirmed. All right. Kae kidogo, unaweza enda kukaa chini. Mmekuja tena? Okay. Sawa. So Catherine Waboi. Catherine, where are you? Mary Mudhoni. Hannah Gadhoni, you're here. Tabitha Mudhoni. Agatha Nyabura. Gladys Wajera. Wanyoike. Gladys, where are you? Gladys. Next. Maureen Wajiro. Maureen Wajiro. Say pleasant. Yeah, okay. Useme Bwana niko. Pauline Jerry. Right. Pauline, where are you? Pauline, she's not in. Christine Wairimo. Christine. Anne Waboi Goge. Anne Waboi Goge. Joyce Jage. Joyce Jage. Gladys Wagari Mureithi. Gladys Wagari Mureithi. Lea Wabura. Elizabeth Wamaitha. Grace Washuka. Okay, Juliet ako hapa. Miriam Wajiro. Miriam ako huku. Miriam, are you here? Okay. Naomi, Jerry, Maureen, Jerry. Maureen, Jerry, are you here? Gladys Nyabura, Robert Jero, Beth Nyabura, Lilian Wajiro, Grace Mogore, Esther Nyabura, Rose Murugi, So thank you very much. Na nirenda gwitikia othe ni mathomete wega, maeka kigeranio na makahituka. Ni moyo mawatho marĩa 10 na ni moyo witikio watumwo. Yote naamini wanaelewa. I hope you confirm. Right. Na sijui pass mark ilikuwa ni mbona kile kigeranio? I hope you did. Mbona kile kigeranio? Right. So naamini ya kwamba sasa hapa tutachanganya lugha yote ndio siachwe nyuma. So takanitha nĩ kĩrathimo kĩnene gũkorwo twĩna members mara maheirwo rũtha nĩ session
nigetha moke mambie guthoma. We talk about Bible class or catechism class, na nigetha macokere utumayukie matuike confirmed kana mamukirwo matuike agethikiri cia mwathani. Undu ucio no wakirathimo kinene ni undu no turongerereka full members na atungati kana aruti a wira thiini wa nyumba ya Ngai. So hiyo ni furaha sana tondu ni wehererio undu uria urakuhingaga, uria urakugiragia uria giathi, undu uria uragiragia ukorwo ina motungata matiganite kanitha-ini. Sasa ukifunguliwa itakuwa ni vizuri sana utumikie Mungu, na thank you ni gukiriria kwanyu ona gukorwo mwitikirite guthoma na nginya mugakinya hau mukinyite. It takes self discipline, kwega kwinyihia gwitikira guthoma na nigetha nake Ngai akwambararie na gukinyukie thiini wa gikiro kiu kingi ya gukorwo ri full member. So once again I want to congratulate you. Na sasa kwa sababu ya wapendwa hapa nitachanganya lugha kidogo, msijali, na tena pia nikichanganya hii lugha nyingine nafikiri hawa wapendwa watakuwa sawa. Hebu tuombe. Ewe Bwana wetu Yesu Kristo, twakushukuru kwa sababu ya fadhili zako nyingi. Wewe unawapokea watu kwako na kuwakubali katika kundi lako. Sisi pia ambao ni washirika wa kanisa la Kristo, twakushukuru kwa sababu hawa wapendwa wamesoma na wameandaliwa vyema ili wakaweze kukubalika kuwa washiriki wa kanisa lako. Twapenda Bwana kuwakabidhi mikononi mwako. Kuna mengi ambao wamekuwa wanafundishwa ya Biblia ya kanisa, na mengi ambayo ni ya muhimu sana katika imani yao na katika maisha yao ya kila siku. Basi endelea kuwakumbusha yale yote ambao umesoma, na wape kufuata vizuri amri 10 za Mungu na maagizo mengine katika Biblia takatifu. Bwana, uwawezeshe siku zote wawe waaminifu na kulingana na ile imani ya mitume. Wawe siku zote watakuwa waadilifu kufuata na kuwa imara katika imani yao. Na kwamba siku zote watatetea imani yao ndani ya Kristo. Watakuwa wafuasi wema na washahidi wa habari njema za Kristo. Bwana, tunaombea wokovu isiyo ya kwamba wataingia tu kanisani na watakubalika tu kuwa memba sama washiriki wa kanisa, bali pia iwe ya kwamba majina yao yataandikwa kwenye kitabu cha uzima. Hivyo Bwana, ukawabariki, wapatie Roho Mtakatifu na nuru ya Kristo ikawaangazia siku zote, na hata wanapoendelea watakutukuza. Watakuwa watumishi wema kwa kanisa lako, na watakuwa Bwana wanakutumikia kwa jinsi ya maombi, jinsi ya kutumikia Mungu kanisani kwa njia nyingi na katika sehemu ambapo Bwana utawajalia. Hivyo Bwana, uwabariki na uwarehemu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. So nataka niwaulize tunapoendelea, na hapa tena nataka nichanganye, nigwenda kumuria inyu already murikitie guthoma na nimukwenda gutuika ngwataniro ĩrĩa cia mwathani. Nigwenda kumuria mukite mbere ya Ngai na andũ aya othe mehaha nigetha mwikire mwihitwa wanyu hinya uria mwehitire mukibatithio, na niguo mwitikirio muriage irio cia mwathani. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũnene, nĩ mũkuga na mamwe mbere ya Ngai na mbere itu ati nĩ mũtũire mwĩtikĩrĩte mĩhĩtwa yothe ĩrĩa mwehĩtire mũkibatithio, na ati nĩ mũrĩathĩkaga nĩ maathani mothe ma kanitha wa Presbyterian. Hivyo nimeuliza vile tulikili imani ya mitume na vile mwefundishwa na katika kanisa letu la Presbyterian, mtakuwa tayari kuwa watiifu na washiriki waaminifu katika kanisa la PCA. Mtakuwa waaminifu, mtakuwa mnafuatilia vile inavyotakikana katika kanisa letu la Presbyterian Church of East Africa. Najaribu kutafsiri kwenu na naamini ya kwamba itakuwa ni hivyo, na mtaendelea hata zaidi kuelewa zaidi, na tena kwa sababu mtakuwa miongoni mwetu, tutakuwa tunasaidiana pamoja nanyi.
Si ni kweli? Tutakuwa tunasaidiana pamoja nanyi ili kulielewa kanisa kabisa na hata kuelewa Biblia na mengine yanayoandamana na imani. Na tondu nĩ mũiga ũguo na mwekĩra mĩhĩtwa yanyu hinya ya kũbatithio hinya rĩngĩ, nĩ ndamũiyũkia mũtuĩke ngwatanĩro ĩrĩa theru ya irio cia Mwathani, mũrĩage irio cia Mwathani metha-inĩ nĩyo theru, na ndeka ũguo igũrũ rĩa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo arĩwe wiki mũnene na mũtwe wa kanitha, na igũrũ rĩa kĩama gĩa PCA Ebenezer Succession, na ngahoya Mwathani amũrathime. Ningũmũria mũturie maru, nitauliza mpige magoti ili tukaweza kuomba. Kama unaweza, nafikiri wote wataweza, na uturie maru, tapiga magoti. Lakini kama uko na shida, tafadhali naweza kukuruhusu. Inaokoro wina thina wa maru, no tugwĩtĩkĩrie. Kuna wengine huwa tunawaelewa. Ingĩkorwo wina thina, please tukaigue wina thina. Thank you. Njũrie kanitha mwĩtĩkĩre tũrũgame nigetha tũhoe hamwe na ndungata icio. Rĩu we Ngai wa thayũ, we mwene aromũtheria kuna namo maroho manyu na ngoro cianyu ona mĩĩrĩ yanyu ĩroikara ĩrĩ ngima na ĩgakorwo ĩtarĩ na ũũru hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo agoka. We Ngai mwene hinya wothe, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtugĩte andũ aya aku na wakenia kanitha waku, nĩ ũndũ wao hĩndĩ ĩno maiyũkio marĩkia gũtuĩka nyũmba yaku kũna, na kũgatha nĩ ũndũ nĩ mehokete Jesũ Kristo na ngoro ciao, makĩbatithio matuĩke andũ a gũthamakagĩrwo nĩwe. Na tondũ wa ũrĩa matũire mateithagio nĩwe nginya ũmũthĩ ũyũ tũrĩ, na rĩu twagũthaitha ũmateithagie hingo ciothe matikae kwĩhia mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩtire makĩbatithio, ũyũ mekĩra hinya rĩngĩ ihinda rĩrĩ, tiga o matũũre marũmĩrĩre Jesũ Kristo o ta ũguo marĩkanĩrĩte nawe. Maihũrie na roho waku mũtheru amatheragie ngoro-inĩ ciao, ningĩ mekagĩre hinya matikanahotwo nĩ magerio marĩa marĩonaga, na maikarage marĩ o ndungata ciaku cia ma, motha moka metha-inĩ yaku theru marĩe mwĩrĩ wa Kristo na manyue thakame yake ngoro-inĩ ciao rĩ, ũmarathimage mũno na ũmwanagie wendani wa Mwathani wao, gũthaitha ũmagitagĩre na ũmatũũrie na hinya waku matukũ mothe marĩa megũtũũra muoyo gũkũ thĩ, na thutha-inĩ Mwathani ũmagaĩre muoyo ũrĩa ũtagathira. Ningĩ twakũhoya ta ithuĩ na ithuĩ tũtũire kanitha waku na tũtũire tũrĩaga irio cia Mwathani, tũririkanie rĩngĩ ũrĩa twayũkirwo na ithuĩ tũgĩtuĩka ngwatanĩro ĩyo theru ĩrĩa twarĩkanĩire nawe. Tũteithio na ithuĩ ihinda rĩrĩ tũcoka gwĩkĩra kĩrĩko gitũ hinya, na nĩgetha tuge rĩngĩ atĩ nĩ tũgũtũũra twathĩkĩte nĩ Kristo na tũtuĩke ndungata ciake cia kwĩhokeka, ona tũgĩteithagio nĩ roho waku mũtheru. Na maũndũ macio twahoya nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. No njũrie kanitha tuikare thĩ, nitawauliza msimame, alafu tukue na church elders, nitauliza wazee wa kanisa watakuja. Tunataka kuwapatia mkono wa ushirika, tunataka kuwasalimia nigetha tumwĩre nĩ twamwamũkĩra. Rĩu taanza hapa kwa mchungaji, hivyo kwa wazee wa kanisa. Don't step on the mat. Tukwabiria hao thimu githei. All right. Thimu kĩgeithagia wambĩrĩrie na mũtungatĩri na athuri a kanitha, nĩ njĩra kũmuonia nĩ twamwamũkĩra. And now from today henceforth, you are now PCA Mũkũyũ Church full members, na Mwathani amũrathime. No tuhe rwĩmbo Rogers. Gũtwarana na ũhoro ũyũ. We start from here. Roe wathakame ya Immanueli mwene naoe yama rikete oruo mathiraga gĩkobio magathira gĩko gĩothe biũ na
gũtheria guothe cua ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we ndahota gũtheria cua. So tũhoe Mwathani amũrathime, rekei tũmahũrĩre rũhĩ magĩthiĩ gũikara thĩ. God bless you. Thank you, elders. Thank you very much, elders. Na tuikare thĩ. Na nĩgetha now we go to the part of infant baptism. Naweza kaa tuthiĩ part ya infant baptism. Thengiũ mũtungatĩri. This category nĩ acio marutirwo wĩra ciana ciao na angĩ full member kanitha mena ciana marenda kũbatithĩrio. Twĩna Morris Mũrĩithi. Ũgokĩra tondũ ndĩrenda kũmenya arĩa moka na arĩa matarĩ kuo. Morris Mũrĩithi and then Joy Wageshi. Nora Kariuki. Nora Kariuki Madhu. Nora Kariuki Madhu. Levin Mũrĩithi Madhu. Scott. Levin na Nora wamekuja. Scott Munywa. David Jogona. Avana Mugure Mwaura. Mugure amekuja na Tairi Adams Mwaura. Joel Washeke. Joel Washeke. Israel Gitau. James Washira. James. James ako huku. Okay. David Wawero. David Wawero. Orifia Wajiko. Orifia Wajiko. Raymond Kagiri. Huyu ndiye okay, Orifia Wajiko. Raymond Kagiri. Ariana Wagaki Kamau. Ariana Wagaki Kamau. Ako hapa. Ariana Wagaki Kamau. Liam Kabu Kanyotu. Nikafu ama. Caleb Mũrĩithi. Caleb Mũrĩithi. Moses Vinga Nganga. Moses ako huku. Okay. Ejo Eriana W Kongo. Peter Jojo. Peter Jojo. Peter Vincent Kagwe. Jeben Wanyoike. Caleb Mugabi. Stephanie Waboi Nyogo. Vanessa Wajiro Washiri. Vanessa, where are you? James Cairo. James Cairo. Caleb Kihara. Caleb Kihara. Jadiel Mũrĩithi Jero. Jadiel Mũrĩithi. Joy Ann Mugure. Joy Ann Mugure. Stanwood Kalagatha.
Stanwood Karagatha, Bright Waithera Mureithi, Orifia Wageshi Gatere, Alicia Karugi, Ryan Gekunya, Eriam Washiori. Washiori. Ako hapa? Okay. Sijui kama kuna mwenye hajasikia jina yake. Kure watigwo. Kure watigwo atana igo. Okay. Hande haria tugaga reke itwana. Tuthie kure Jesu, itigwo. Yesu akiuga reke itwana toke kure nie. Riu turi arathime turi kanitha wa PCA Mukuyu. We have 36 of them. Ya na nikirathimo kinene na Ngai athie giturathimaga. Arathime mĩciĩ itũ, arathime aciari itigwo na arathime ciana citũ. Nĩtũkwenda gũthiĩ na mbere, ndenda gwĩtĩkia gũtirĩ watigwo na thutha na ciana nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. And so I congratulate the parents. Nĩ mwathani kũmũhe wendo wa kũigua ciana nĩ ikũbatithio na mũkamarehe kanitha-inĩ o rĩu marĩ anini nĩgetha matuĩke a rũrũ rwa Kristo. Nĩ wendo wa kũigua ũhoro wa thakramenti ĩno ya ũbatithio ũrĩa mwathani witũ Jesu Kristo aheire arutwo ake arĩkia kũriũka na atanambata igũrũ. We nĩ oigire atĩrĩ, nĩhetwo wathani wothe igũrũ na thĩ, nĩ ũndũ ũcio thiĩ mũgatume andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmũbatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũgwata maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ, na atĩrĩrĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Igwe iciugo cia mwathani witũ mũtũhonokia na Jesu Kristo ũrĩa augire, ndakwĩra o mama, mũndũ wa gũciarwo nĩ maĩ ona roho ndangĩhota gũtonya ũthamaki wa Ngai. Kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho nĩ roho. Johana 3:5-6. Ningĩ nĩ handĩkĩtwo atĩrĩ, andũ magĩtwarĩra Jesu twana atũhutie, na arutwo makĩmakania, nake Jesu ona ũguo akĩrakara akĩmera atĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, mũtige gũtũgiria, amu ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ tatuo. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ na ma, mũndũ wothe ũtakamũkĩra ũthamaki wa Ngai takana ndagatonya guo ona atĩa. Agĩcoka agĩtũiyũkia moko-inĩ make, agĩtũrathima ona agĩtũigĩrĩra moko. Mariko 10:13-16. Nĩngwenda kuga thakramenti ĩno ya ũbatithio nĩ kĩmenyithia gĩa gũtũmenyithia atĩ nĩ tũgwatanĩtio na Jesu Kristo. Ningĩ tũkoherwo mehia maitũ nĩ ũndũ wa thakame yake, tũgaciarwo rĩngĩ na hinya wa Roho Mũtheru, tũgatuĩka ciana cia Ngai na tũkaheo muoyo ũtagathira. Nyongerere njuge atĩ thakramenti ĩno ya ũbatithio nĩyo njĩra ĩrĩa tũtonyagio kanitha-inĩ wa Kristo nayo, na tukarĩkanĩra nake atĩ nĩ tũgatuĩka andũ ake. Na twana tũtũ ona tũtangĩhota kũigua maũndũ macio rĩ, ti atĩ tũgirĩtio ũhoro ũcio tũtigatuo twa Kristo ũguo. Onake Petro mũthenya ũrĩa wa Pentecost nĩ augire kana nĩ erire andũ arĩa marĩ ho atĩrĩ, mwĩrirei mũcoke mũbatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo o mũndũ na nĩguo moherwo mehia manyu, na nĩ mũkaheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Agĩcoka akĩmera ningĩ atĩrĩ, kĩĩranĩro kĩu nĩ inyuĩ na ciana cianyu mwereirwo. Tondũ ũcio andũ arĩa mokaga kwamũrĩra Ngai twana twao thĩinĩ wa thakramenti ĩno nĩ magĩrĩirwo nĩ kumbũra maũndũ marĩa metĩkĩtie na mehĩte atĩ twana twao nĩ tũkarutagwo maũndũ macio, tũkũragĩrwo tũgĩtanagwo wega, ningĩ tũrũmagĩrĩre Mwathani. Na nĩ tũkumbũrĩte wĩtĩkio wa tũmwo, tũtigũcokera, no maũndũ marĩa tũgwetaga thĩinĩ wa wĩtĩkio wa tũmwo nĩ foundational. Maũndũ macio nĩ ma mũthingi mũno orokonainie na wĩtĩkio ũrĩa ta Kristiano na kanitha wa PCA, maũndũ marĩa tũrũgamagĩrĩra tũgĩtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai kana Bible. No njũrie kanitha mwĩtĩkĩre tũrũgame o hanini nĩgetha tũrie ndungata ici ciũria iria ituĩtwo nĩ kanitha. Mũndũ agũcokia arĩ wiki onokorwo ngũmũria mũrĩ hamwe.
nĩ mũkwenda twana tũtũ tũbatithio mwĩtĩkĩtie maũndũ marĩa tumbũraga thĩinĩ wa wĩtĩkio wa tũmwo. Nĩ mũkuga na mati nĩ mũkarutaga twana tũtũ ũhoro wa Ngai na mũikarage ta Kristiano ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara na nĩguo mũtuonagie mĩthiĩre ĩrĩa mĩega. Right. Nĩ mũkuga na mati nĩ mũrĩtũhoyagĩra ona mũhoyage hamwe natuo na rĩrĩa tũkohega mũgatũringĩrĩria na mũtũgucagĩrĩrie tũtuĩke twa Mwathani kũna. Inyuĩ mũrĩ kanitha wa Kristo nĩ mũrĩikaraga mwĩhokekete nĩ ũndũ wa gwĩtwo kwanyu, nĩguo atĩ twana tũtũ tũkũbatithio haha ũmũthĩ ona tũrĩa tũngĩ tuothe tũikaraga gũkũ gwitũ tũkorage tũkĩmenyaga Jesu Kristo ona tũkĩmwendaga. Tuge ta kanitha nĩguo Mwathani atuĩka mũtũteithia. Njuge Mwathani aromũrathima na ciana cianyu ona mwe hinya wa kũhingia mĩhĩtwa ĩyo. Rekei tũrũgamĩte oro ũguo tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, tondũ mũrũgwo Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ atũheire thakramenti ĩno ya ũbatithio, twagũthaitha ũtũrathime ũndũ tũgũthiĩ gwĩka rĩu tũrũmĩrĩre ũrĩa twathire, naguo ũcio tũgwĩka gũkũ thĩ ũwĩkĩre rũri kũu igũrũ, ũtuĩke nĩ wa wĩtĩkĩra. Twakũrehera twana tũtũ tondũ nĩ tũĩ atĩ we ndũrĩ kana ona kamwe ũngĩenda kore. Ũtũrathime mĩĩrĩ ona ngoro nĩ ũndũ wa kĩbatithio gĩkĩ gĩtheru, ningĩ wandĩkithie marĩtwa matuo thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo o rĩrĩa rĩa gatũrũme ka Ngai, matũre ho matarĩ hingo magathengio thĩinĩ warĩo, na wĩtĩkĩre atĩ tondũ wa kũgwatanio na Jesu Kristo thĩinĩ wa gũkua gwake ona ningĩ kũriũka gwake, twana tũtũ tũtikanatuĩke a gũtungatĩra wĩhia no tũtuĩke a gũgũtungatĩra we na ũthingu. Namo maĩ maya Mwathani ũmamũrĩre wĩra ũyũ mũtheru ũyũ ugĩte marutithio, na wĩtĩkĩre twagũthaitha atĩ twana tũtũ tũkĩbatithio namo tũtũre tũtugagwo nĩwe na hingo ciothe tũikarage twĩ ciana ciaku njega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Rĩu nĩ ngũria tũreherwo mĩgeka. So deacons arĩa me hakuhĩ kazi kwenu, kanitha no tũikare thĩ. Thank you church. Mwathani nĩ mwega. You can turn the other side. Mwena ũcio ũtarĩ. Thank you deacons. Thank you. You can turn the other side. All right. Thank you. So tukwambĩrĩria mwena ũyũ. Either unapiga magoti. Anaitwa nani? Lemond Kigeri. Lemond Kigeri nakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtĩra gĩthithi gĩake na tũre ũtũrage ona thayũ. Amen. All right. Ni ũguo. All right. Next. Hii ni mkubwa. Piga magoti. Wewe ni mkubwa. Piga magoti. Unaitwa nani? Terry Adams. Funga macho. Terry Adams, ndakubatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani na ũkinyĩre ũtugi wake. Mwathani arokũrathima na atũme ũtũrage ona thayũ. Amen. God bless you. Thank you. Eta gwate. Amore. Moles Moreithi, ndakubatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani na ũkinyĩre ũtugi wake na atũme ũtũrage ona thayũ. All right. There's another one. Eta gwate.
Joy. Joy wa Geshi, ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtiria gĩthithi gĩake na atũme ũtũũrage ona thayũ. Amen. Amen. Kanitha nĩ mwega ona ciana. Adhiana Mugure, ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtiria gĩthithi gĩake na atũme ũtũũrage ona thayũ. Amen. Nĩ ũguo. God bless you. All right. Aitwa nani? Jadiel Moreithi. Jadiel Moreithi. Diga magoti. Uri furubeba. Jadiel Moreithi, ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtiria gĩthithi gĩake na atũme ũtũũrage ona thayũ. Amen. Amen. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtiria gĩthithi gĩake na atũme ũtũũrage ona thayũ. Amen. God bless you. All right. Lion, Gikunya, funga macho uangalie juu. Lion, Gikunya, Gatere, ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtiria gĩthithi gĩake na atũme ũtũũrage ona thayũ. Amen. God bless you. Alicia Karugi Gatere, ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Akũmenya Mwathani arogũtiria gĩthithi gĩake na atũme ũtũũrage ona thayũ. Siogope. Israel Gitao, ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtiria gĩthithi gĩake na atũme ũtũũrage ona thayũ. Amen. God bless you. Amen. Funga macho uangalie juu. Jewel Washeke, ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtiria gĩthithi gĩake na atũme ũtũũrage ona thayũ. Amen. God bless you. Joy and Mogore. Joy and Mogore. Mutie soda. Mutie. Aya, Joy and Mogore. Ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtiria gĩthithi gĩake na atũme ũtũũrage ona thayũ. Funga macho Nolan Karaoke, ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre.
Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũrage ona thayũ. Amen. God bless you. Thank you. Naweza simama kidogo? Songa kidogo tu nyuma. Asante. Thank you. Anaitwa nani? Levi Morethi. Sasa mle hata uogope. Levi Morethi ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani aragũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũrage ona thayũ. Amen. Scott Monyua Maora ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani aragũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũrage ona thayũ. Amen. God bless you. Amen. Thank you. Songa kidogo, kuna maji hapa. James Cairo. Sasa James Cairo, the youngest in town. All right? James Cairo. James Cairo, ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani aragũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũrage ona thayũ. Amen. Hata hali. Good. Good. Strong. Right. Thank you. All right. Wewe mfate. Not yet. Itakwata. Caleb Kihara. Gabacho. Caleb Kihara. Haya, kuja basi, acha nimchukue. Kuja. Hiyo napotea, kuja. Caleb. Haya, usiogope. Caleb, ni kweli. All right. Caleb, usiogope. Good boy. All right. Haya. Caleb Kihara. Ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani aragũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũrage ona thayũ. Amen, amen, amen. Unajua naweza kuwa pastor. Usioroda. Haya. Tapiga tu magoti, wewe ni big. Hapa tu. Karibu Morethi. Kabacho uangalie juu. Caleb Morethi ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani aragũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage ona thayũ. Amen. God bless you. Amen. Tasonga hivi juu ya maji, mahali ambapo hakuna maji. Naitwa nani? James David Waweru Githaiga, funga macho uangalie juu. David Waweru Githaiga ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũrage ona thayũ. Amen. God bless you. Amen. Mwingine pia. Naitwa nani? Jimmy. Kamacho wakaria juu. James Washira Githaiga ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani aragũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũrage ona thayũ. Amen. Amen. God bless you. Stanley. Karangatha. Funga macho angalia juu. Starlords Karangatha ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani aragũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũrage ona thayũ. Amen. God bless you. Bright Waithera. Bright Waithera. Bright Waithera. Ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani
Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani akũgitĩre gĩthithi gĩake na atũme ũtũũrage ona thayũ. Amen. Wewe nikubatize. Haya. Haya, mshikilie tu hivyo. Funga macho ba. Naitwa nani? Naitwa wapi? Nani? Olivia Wajiko. Olivia Wajiko. Acha nimwangalie ingine. Olivia Wajiko. All right. Uinue juu. Olivia. Mshike mkono. Haya. Olivia Wajiko. Ndakupatia rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima, Mwathani akũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũũrage ona thayũ. Amen. Tosha. Good job. Aya, utakuwa unaniombea. Aya, piga magoti. Anaitwa nani? Jayden Wanyoike. Jayden Wanyoike, ndakupatia rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũũrage ona thayũ. Amen. God bless you. Amen. Naitwa nani? Piga magoti pia. Atangobea kidogo. Wahanili tu. Atari mawe kana sawa. Liam kafuka nyotu. Liam kafuka nyotu. Ndakupatia rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũũrage ona thayũ. All right. Ejo Eliana Kongo, ndakupatia rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũũrage ona thayũ. Amen. God bless you. All right, piga magoti tu. All right. Sio sidano, ni maji. Haya. Naitwa nani? Liam. Usiogope Liam. Washiori. Hivyo. Usiogope. Liam Washiori, ndakupatia rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũũrage ona thayũ. Amen. Strong. All right. God bless you. Thank you. All right. Asante. Naitwa nani? Peter Jojo. Kuja Peter, usirie Peter. Usirie Peter. Usirie Peter Jojo. Haya, funga macho basi. Peter Jojo, ndakupatia rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũũrage ona thayũ. Amen.
Kagwe. Vincent. Vincent. Kagwe Vincent. All right. Vincent. All right. Vincent Kagwe, nakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũũrage na thayũ. Amen, amen. Good. Right. All right. Thank you. Kiatulia madogo. Vanessa Chiro, funga macho. Vanessa Wajiro Washuri, ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũũrage na thayũ. Amen. God bless you. Right. Aitwa nani? Stephanie Abui Nyongo. All right. Good. Stephanie, mambo. Stephanie Wabui Nyongo, ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũũrage na thayũ. Amen. Amen. Ni pastor, si mwingine. Huyu ni pastor. Niguo? Nĩ iganĩra. All right. Haya, kuna mwingine. Karibu wapi? Moses Thiga. All right. Sasa Thiga. Moses, mambo. Moses Thiga, ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũũrage na thayũ. Amen. Caleb Mugambi Mungai, ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũũrage na thayũ. Amen. Tosha. All right. Strong. Good. All right. Thank you. Okay, hakuna yule ambaye tumemwacha. Nĩtũgũthiĩ na mbere nĩgetha rĩu tũrĩkĩrĩrie. Nĩngwenda kuuga atĩ twana tũtũ rĩu nĩ twatuo twa kanitha wa Kristo, o ta ũrĩa Kristo we mwene athanire, na nĩ twatuĩka twa gũkoimbũra atĩ nĩ twĩhokete Jesu Kristo ũrĩa wombirwo mũtĩ igũrũ kana wambirwo mũtĩ igũrũ, na tũtũre tũrĩ ndungata ciake cia ma o nginya rĩrĩa matukũ matuo magathira. Rekei tũrĩkie na mahoya. Ngai mwega, we mũtugima, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo wamũkĩra twana tũtũ thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru, tũtuĩke a kũgwata maũndũ marĩa mega tũgũrĩirwo na thakame ya mũrũguo mwendema, na twagũthaitha atĩ ta ũguo Mwathani Jesu Kristo oete twana tũu moko-inĩ make agĩtũrathima tondũ wa thakramenti ĩno, ona tuo tũtũre tũnyitĩte Kristo na tumenyage nowe mũtũhonokia, ona tũmũkenagĩra hingo ciothe. Tũma tũkũrage o tũkĩũhĩgaga tũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Ndũkanareke tũtigane nawe ona tene, na hingo ya kinya ũtũme tũkehĩtĩra tuo twene, tũiguĩre maũndũ macio tũigĩrwo nĩ ene, na twĩneanĩre we o ta ũguo tweneanĩrwo rĩu nĩo. Tũteithagio nĩguo tũgatuĩka oimbũri ega a ũhoro waku, na tũkarũmagĩrĩra ũhoro ũcio matukũ matuo mothe. Ningĩ Ithe witũ twagũcokeria mũhera na aciari a twana tũtũ nĩ ũndũ wa kũmahe tuo, na tondũ wa ũguo watũma tũbatithio. Tũgũthaitha ũtũme maririkanage atĩ twana nĩ iheo ciaku, ningĩ ũmaheage hinya wa gũtũmenyagĩrĩra na gũtũrutaga ũhoro waku na kĩo. Tũgũthaitha nĩ ũndũ wa tha ciaku igũrũ rĩa ciari ona ciana, mahe kĩrathimo gĩaku na ũrathime mĩciĩ yao, na ũtũme makenage nĩ ũndũ wa twana twao matukũ mao mothe. Ona ithuĩ ithuothe Mwathani twĩ haha tũrathimĩre thakramenti ĩno ya ũbatithio,
ithuĩ abatithie twakũgatha nĩ ũndũ wa kũbatithio gwitũ. Nĩ tũkwenda kwĩrira mũno nĩ ũndũ wa ũru witũ na twagũthaitha ũtwohere mehia maitũ mothe. Ũtũbatithie rĩngĩ na roho waku mũtheru tũtuĩke atheru ngoro-inĩ citũ. Na tũtũũre twathĩkaga nĩwe nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocwo. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩu njuge mwathani amũrathime mũno aciari ona twana twanyu mwathani amwĩke wega. Once again, congratulations. No muikare thĩ. God bless you very much. Situwapigie makofi. Thank you very much. So Julia Deacons ma tuigira questions area. God bless you. Hena indo ingĩ cikwamũrwo. Thank you very much. Tati. Chair. Hena indo tukwenda kuhoera nigetha ciambie kuhuthirwo. So riu hena indo tukwenda kuhoya igatutiria hindi iria turathii thiini wa giathi kiru cia mwathani. Rekei tuhoe ni undu wa indo ici. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu twakunengera indo ici igukorwo igituteithia hindi iria turi na giathi kiru cia mwathani. Na niturahoya mwathani uciambure kuma kuri mahuthiro ma nduire ituike riu ni ndathime niwe ni undu wa nyumba yaku theru. Na thank you ni tondu mwathani no ritutukaga ona utugi ungi muingi na tukiamura indo ici mwathani ona ithuĩ ngoro citu twamure ona igongona riothe ria giathi na motungata mothe ma nyumba yaku theru tutuike ni twamuritwo niwe tukugocithagia na tugukumagia maundu-ini mothe. Tureiga hariwe na indo ici tugaciga moko-ini maku ithe witu nigetha ituike ni ndathime niwe thiini wa ritwa ria ithe ria mũriũ ona ria roho mutheru. Amen. Ngai amũrathime. Mother negosho well. Mother not to Ebenezer na this far ari hamwe na ithuĩ. Mahinda maya nĩ ma gũcokeria Ngai witũ ngatho na iheo citu. Tũtongorio nĩ Elder Florence. Na asifiwe. Nĩ ihinda rĩngĩ tũcokeria mwathani ngatho na iheo citu. Nĩ ngũria andũ arĩa mangĩkorwo mena tithe offering thanksgiving. Tũke haha mbere nĩgetha tũhoe hamwe. Na deacons please rehei baskets haha mbere nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Koguo mũndũ wothe wĩna tithe na thanksgiving please ũkai. Nĩtũgũkorwo na basket ĩmwe nĩ ũndũ wa family ĩyo ĩtigĩtwo nĩ ũmwe wao. Ona to arĩa mena 10% na arĩa mena thanksgiving maũndũ morio moke kuhĩrĩria ihanini nigetha tũhoe. Thank you so much deacons. Na ithuĩ acio angĩ twĩharĩrie nigetha tũheane indo iria tũreheire mwathani na mwathani haha hamwe na ithuĩ na nĩagũtũrathima na kĩrathimo gĩake. Thank you so much deacons. Thank you. Rekei kanitha tũrũgame tũhoe nĩ ũndũ wa aya marehe gĩcunjĩ gĩa 10 ona mĩhothi yao. Mwathani thank you nĩ tondũ wa gũtuonia wendo mũnene hĩndĩ ĩrĩa tũkuona Kristo mũtharaba-inĩ arutĩte muoyo wake, arutĩte maisha make mothe ona mwĩrĩ wake nĩ ũndũ witũ kwĩneana biũ maisha make, muoyo wake, mũtũrĩre wake atuĩke ta igongona rĩgũthĩnjĩrwo Ngai. Na tukona wendo waku mwathani ũrĩa twendete naguo. Nacio ndungata ici mwathani nĩ ũmonetie wendo mũnene na rĩu nĩ maramũra harĩ indo iria mwathani ũmarathimĩte nacio gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho ciao ĩtĩkĩra kwamũkĩra ta igongona na nĩ magũgũtĩa makiugaga atĩ we nĩwe mwene indo ciothe, nĩwe Ngai ũrathimaga, nĩwe waramagĩria ndungata ciaku mĩhaka. Rathima ndungata ici mwathani meke wega, rathima mawĩra ma moko mao, mahe ũgima mwega wa mwĩrĩ,
mahotanagire mbara-inĩ cia mĩthemba yothe, twarana hamwe na ndungata icio. Ũguo maragũtĩa, ũguo maragũcokeria ngatho, ũguo marakũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho. Mwathani meke wega, namo mahoya mao ĩtĩkĩra Mwathani kũmahingagia. Tuĩka mũrata wa ndungata ici, ũmatongoragie na ũmamenyagĩrĩre, ũmahe ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũmarĩithagie na ũtũũro ũrĩ Ngai wao. Icio ici Mwathani maruta, reke ituĩke nĩ ndathime, na nĩcio ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku itheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ, ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ngai amũrathime. No mũikire harĩa kana harĩa. Thank you. Thank you. Tukwanjia kuhotha kuma mwena ũyũ na tugerie guthara mathaa. Please. No tukorwo na row igĩrĩ cikĩhotha at the same time. Koguo twanjie, please. Kwaya mwarĩkia kuhotha no mũtũhe rwĩmbo. Father, in the mighty name of Jesus, we are before your presence this afternoon, O God, with thanksgiving in our hearts. We exalt you and worship your holy name, Father God, because you are mighty and everlasting. Thank you for your blessing, O dear Lord, that you've given unto us, O King of glory. And thank you, Father God, for the willingness, O God, that you've had, O God, to come in your house, O God, not empty-handed, O God, but to give offering unto you, O Heavenly Father. Thank you, King of glory, Lord, for your enablement, O Heavenly Father. We are before you, dear Lord, presenting this offering unto you, dear Lord, that you may bless it, O King of glory. In whatever we do, Jehovah God, we pray that you may be guided by you, Heavenly Father. We pray, Father God, for each one of us, O God, who was here, O King of glory, to offer unto you, O Heavenly Father. We pray that, King of glory, Lord, you may fulfill your promises unto them, O King of glory. We pray, Father God, that you may bless the
places of employment, O King of Glory, our farms, O King of Glory, our businesses, O God, and every other place, O dear Lord, that we get our offering, O God. We thank you, Jehovah, because you're mighty. We pray, King of Glory, Lord, for those who didn't have the chance, O King of Glory, to have something, O God, to bring to your house, O King of Glory. Some of them may be out of lack of knowledge, O King of Glory, and some of them may be because they didn't have, O dear Lord. We pray that you may visit each one of them, O King of Glory, according to your will, O King of Glory, and walk with them, O Heavenly Father. Guide us, O God, in all that we do. We thank you, Jehovah, because you're mighty, and this is our prayer of faith that we do pray and believe. Amen. Nĩ tũgũthoma mathomo maitũ ma ũmũthĩ rĩa mbere rĩ kuma gũcũkĩrĩria Maathani 29:1-18 mũthomi nĩ Grace Wambui, na rĩo rĩa kerĩ kuma Luka 5:36-39 tũthomerwo nĩ Monica. Mwathani agocwo. Watwaigua mwaigua ithoma ritũ rĩ kuma gũcokerithia Maathani 29 kwanjĩrĩrio hau 1 nginya 18. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Grace Wambui, na Mwathani nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa. Ngĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Ici nĩcio cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa Jehova aathire Musa marĩkanĩre na ciana cia Isiraeli marĩ bũrũri wa Moabi, cia kuonganĩrĩrio na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩngĩ arĩkanĩire nao kũrĩa Herobu. Nake Musa agĩgĩta Isiraeli othe akĩmera atĩrĩ, nĩ muonete maũndũ mothe marĩa Jehova ekire Firaũni, ona ndungata ciake ciothe, ona bũrũri wake wothe, o kũu bũrũri-inĩ wa Misiri. Mũkĩonera na maitho manyu, ona magerio manene marĩa mweyoneire na maitho manyu, ona ciama, ona maũndũ manene ma kũgegania. No rĩrĩ, ona ũmũthĩ Jehova ndarĩ amũhe ngoro ikũmenya maũndũ, na maitho ma kuona na matũ ma kũigua. Na niĩ ndũire ndĩmũtongoretie mĩaka 40 werũ-inĩ, nacio nguo cianyu itigana kũmũtuĩkĩra mwĩrĩ, kana iratũ cianyu ikamũtuĩkĩra magũrũ. Mũtigana kũrĩa irio cia ndũire, kana mũkĩnyua ndibei, kana kĩndũ kĩrũrũ gĩa gũtũma mũndũ arĩo, nĩgetha mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Na hĩndĩ ĩrĩa mwakinyire kũndũ gũkũ, Sihoni mũthamaki wa Heshiboni, ona Ogu mũthamaki wa Bashani makiuma nĩguo moke tũhũrane mbara nao, na tũgĩkĩmatooria, tũkĩmatunya bũrũri wao, na ithuĩ tũgĩkĩheana ũtuĩke igai rĩa Arubeni na Agadi, ona nuthu ya mĩhĩrĩga wa Manase. Tondũ ũcio maũndũ ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ marĩa mũhetwo ũhoro wamo menyagĩrĩrai na mũmekage, nĩgetha mũgĩe na ũũgĩ wa gwĩkaga maũndũ manyu mothe wega. Ũmũthĩ mũrũgamĩte haha mbere ya Jehova Ngai wanyu, inyuothe anene anyu, ona mĩhĩrĩga yanyu, na athuri anyu, ona nyabara anyu. Naguo ũguo nĩ ta kuuga arũme othe a Isiraeli, hamwe na ciana cianyu na atumia anyu, ona andũ a kũngĩ arĩa mũtũũranĩtie na inyuĩ o kũu arĩa mũtũũranĩtie kũthome hau 12, nĩgetha mũgĩe na kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai waku ekũrĩkanĩra nawe, ona ũhoro-inĩ wake ũrĩa Jehova Ngai agwĩkĩra ũmũthĩ na mwĩhĩtwa, nĩgetha agũtue rũrĩrĩ rwake we mwene na maoma, na ningĩ nĩguo atĩ ũhoro waku ũtuĩke Ngai waku kũna, o ta ũrĩa akwĩrĩire. Na ningĩ o ta ũrĩa erĩire mathoguo Ibrahimu na Isaka na Jakubu na mĩhĩtwa. Na ningĩ atĩrĩ, ti inyuĩ inyuiki ngũrĩkanĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ na inyuĩ, no nĩ ngũmwĩra ũhoro ũyũ na mwĩhĩtwa. No rĩrĩ, mũndũ wothe ũrĩa ũrũgamĩte haha mbere ya Jehova Ngai witũ hamwe na ithuĩ ũmũthĩ, ona ũrĩa ũtarĩ hamwe na ithuĩ ũmũthĩ, marĩ oho mohoro-inĩ macio, nĩ gũkorwo nĩ mũĩ ũrĩa twatũire bũrũri wa Misiri, ona ũrĩa twathire tũgĩtuikanĩria mabũrũri ma ndũrĩrĩ iria mwokire mũrĩ njĩra. Na nĩ muonete maũndũ marĩa me thaahu mũno na andũ acio na mĩhianano yao na kũhoywo
nayo nĩyo indo cia mĩtĩ na cia mahiga na cia betha ona cia thahabu na iria ciarĩ indo thĩinĩ wao, nĩgetha thĩinĩ wanyu ũmũthĩ hatikagĩa mũndũ mũrũme kana mũndũ wa nja kana mũndũ wa nyũmba ĩmwe kana andũ mĩhĩrĩga ũmwe ũhũgũrĩtwo ngoro ĩgatiga kũrora Jehova Ngai waku atĩ nĩguo athiĩ agatungatĩre ngai cia ndũrĩrĩ icio, nĩgetha thĩinĩ wanyu hatikagĩa na mũri ũgatungatĩra mũri wa mũtĩ ũgaciara maciaro marũrũ marũrĩte o ta nyongo. Mwathani athathime ciugo ciake, hau nĩho tũgũkinyia. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkuma ibuku rĩa Luka 5:36 nginya 39. Arĩa tũteithagio nĩ namba cia gũtara nĩ 1,173 1173. Na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Mũkami na ngũthoma ndĩ mũhonoku. Rekei tũthome. Ningĩ akĩmera na ngerekano atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtehũra nguo njerũ yume ndami arate nguo ngũrũ nayo. Nĩ ũndũ angĩka ũguo akorwo atembũrĩte ĩrĩa njerũ, na ningĩ ndami ĩyo ya nguo njerũ na nguo ĩrĩa ngũrũ itingĩaganĩrĩra. 37. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩra ndibei ya mũhihano mondo ngũrũ, nĩ gũkorwo angĩmĩkĩra ndibei ĩyo ya mũhihano yaya gũtembũra mondo icio, nayo ĩitĩke thĩ, nacio mondo ciũre. No rĩrĩ, ndibei ya mũhihano yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo mondo njerũ, na gũtirĩ mũndũ wananyua ndibei ngũrũ ũngĩcoka kwenda ĩrĩa ya mũhihano, tondũ nĩ ekuga atĩrĩ, ĩrĩa ngũrũ nĩyo njega. Mwathani arathime ciugo ciake. Ngai arathime athomi na ithuĩ twathomerwo. Tũkũrũgama na igũrũ tune rwĩmbo rwa kũharĩria mũhunjia namba 52 iria njerũ na 42 iria ngũrũ. Kifungo kĩa mbere tu. Nĩngũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani, nĩekũnjĩta harĩwe atherie ngoro. Tukinyĩria ũtugi waku Kristo na ndagĩka ici nini twĩ nacio Mwathani kũigua mũgambo waku. Tũteithie Mwathani nĩ gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa ũkwenda tũigue, ningĩ twathĩke nĩwe thĩinĩ wa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya. Amen. Tuikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tukirosho mũrigainie tũrĩ arathime. Tũrĩ arathime nĩ Ngai. Na twarathimwo tukagoca tugakumia rĩtwa rĩa Ngai, tukahe Mwathani mahinda maitũ tukerutĩra, we sacrifice our time na Mwathani agũtwĩka wega. So thank you nĩ ũkirĩrĩria wanyu, thank you nĩ wendo wanyu na mahoya ona kũnyitĩrĩra kanitha. Thank you very much church choir, ona praise and worship team na members itũ othe, na thank you also church elders, nĩ wĩra mwega, na ithuothe o mũndũ our deacons, our group leaders, nĩ wĩra mwega. Kwenda kũhũthĩra ndagĩka nini mũno, na ũmũthĩ nĩguo tũrĩ na thikũ ya 21 days of prayer and fasting as a parish, na noguo twĩna kwerũhia kĩrĩkanĩro gitũ. Nĩ tuma na ihinda rĩu thĩinĩ wa service ya mbere, na tũgũkorwo no tũgũkorwo na njĩra nguhĩ, na Mwathani nĩ agĩtũteithagia na mũndũ gũkoragwo na ihinda rĩa kwĩnyihagia mbere ya Ngai. Ona ũrĩ wiki ũkĩraga Mwathani nĩ ngwenda kwerũhia kĩrĩkanĩro gĩakwa nawe.
gwete tu maũndũ merĩ, two major issues. Wa mbere nĩ atĩ Ngai ũcio wĩranagĩra na Ngai ũcio wa kĩrĩkanĩro rĩ akoragwo hana atĩa. Na ũndũ wa kerĩ tũkũrora nĩ maũndũ marĩkũ Ngai aranĩire o manini tu. So you'll dwell with two things: the nature of the promise keeping God or covenant keeping God, and then number two, what has God promised us? Nĩ maũndũ marĩkũ Mwathani atwĩrĩire. Wona mahinda na ũthome wega ithoma rĩa mbere na ithoma rĩa kerĩ kahora ũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa ũhoro ũcio ũrauga. No njuge Ngai ũrĩa wĩranagĩra, Ngai ũrĩa ũrĩkanagĩra na ithuĩ, warĩkanire na Ibrahimu, Isaka na Jakubu, Ngai warĩkanire na Musa na Nuhu na Jakubu, acio othe, ũrĩa warĩkanagĩra na Israeli nĩ wa mũthemba ũrĩkũ? What is his nature? Njuge Ngai ũcio rĩ nĩ Ngai mũkinyanĩru, nĩ Ngai ũtarĩ ũhũthũ, ndarĩ ũhũthũ ona ũrĩkũ, ndarĩ ũhoro wa kũriganĩrwo, kũnyihanyihĩrwo, kana ũhoro wa kũmaka, kana kaga kĩndũ o gĩothe. No tuongerere kiugo kĩngĩ, he is all sufficient, he is El Shaddai, ndarĩ kĩndũ agaga, he is perfect in his nature, not limited. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ anyihanyihĩirwo nĩkĩo, na thĩinĩ wake gũtirĩ kĩndũ agaga kĩrĩa Ngai akoragwo nakĩo. Arĩ na ũtongoria wothe ũngĩbatara, arĩ na ũũgĩ wothe ũrĩa ũngĩbatara, ena ũkinyanĩru. He's a perfect God. In him there is no weakness, there is no sin. Nĩ Ngai mũtheru, nĩ Ngai mũkinyanĩru, nĩ Ngai ũtagaga kĩndũ gĩothe Ngai agĩrĩire gũkorwo enakĩo. Nĩwe mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ Ngai ũtanyihanyihagĩrwo, ndakũraga, ndacenjagia, nĩ Ngai ũtamakagio nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo, ndarĩ kũndũ Ngai atarĩ. He is not limited. Space, distance and time. Space, distance and time. So ndarĩ kũndũ atĩ kũraihu, nĩ Ngai wa irĩma-inĩ, kũrĩa irĩma-inĩ, na nĩ Ngai wa mĩkuru-inĩ. Nĩ Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ riũa, nĩ Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na kĩ na mbura. Nĩ Ngai Januari, nĩ Ngai December. Bwana asifiwe. Nĩ Ngai kũrĩ arĩa marĩ kũraihu, nĩ Ngai kũrĩ arĩa marĩ gũkũ gũkuhĩ. He is God and not limited. Number 4, he is a provider. Nĩ Ngai mũheani, nĩ Ngai mũtugi. Ngai ũcio wa kĩrĩkanĩro, Ngai ũcio twĩragĩra ciĩranĩro nyingĩ, he is a provider, nĩ mũtugi, nĩ mũheani. Then number 5, nĩ Ngai ũihũire wendo mũingĩ. No urie, what's the nature of this promise keeping God or covenant making God? No urie keri Ngai wa mũthemba ũrĩkũ? Na nĩngwenda kuga, he is God full of love for his creation. Nĩ Ngai ũhire wendo, concern, care for his people. Nĩ Ngai ũhire wendo mũingĩ. Ndũkĩrwo cũmũrigainie Ngai nĩ akwendete. So na akĩrĩkanĩra nawe, ona akĩrĩkanĩra na Ibrahimu, na Nuhu, na Jakubu, na Israeli. It's from the context of care, love, concern for his people. Arĩkanagĩra na Israeli tondũ nĩ amarũmbũyagia na nĩ amendete. Ona mũthĩ Ngai agĩrĩkanĩra na ithuĩ nĩ tondũ nĩ atwendete, nĩ atwĩciragia wega na twendagĩra o maũndũ mega. Bwana asifiwe. Ngai nĩ akwendagĩra maũndũ mega. Ngai nĩ akwendagĩra kĩrathimo. Ngai nĩ akenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragacĩra. Ngai nĩ akenaga hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ waku ũrarũgama wega. Nĩkĩo gĩkeno kĩa Ngai, tondũ nĩ Ngai wa wendo, nĩ Ngai mwega nyongerere, nĩ Ngai mwega. He is good in his nature. Jesu akiuga thĩinĩ wa Johana 10:11, I am the good shepherd, nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. So Ngai akĩranĩra, Ngai agĩthondeka kĩrĩkanĩro, Ngai akĩhĩta, nĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, na ndangĩkũhĩngĩca, ndangĩkũhĩtithia, na ndangĩgwĩka ũũru. Ningĩ njuge he is a guide, no tũtongoragia, no tuonagĩrĩria. Koguo akĩrĩkanĩra nawe, ona agakwĩrĩra maũndũ marĩa akwĩrĩire. He is a faithful God. Erire Israeli, uguo tuthomire Joshua 23:14, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai amerĩire atahingĩrie. He is a faithful God, na nĩ arĩ hinya wa kũhingia ciĩranĩro ciake. Ningĩ njuge nĩwe ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũcio twĩragĩra, ũcio ũrĩkanagĩra na ithuĩ. He is our heavenly Father. Nĩwe ithe witũ ũrĩ igũrũ, na nĩwe kĩhumo gĩa thayũ. Ndagweta maũndũ manini marĩa monanagia the nature of a promise keeping God, the nature of a covenant keeping God. Ngai ũcio wĩranagĩra,
ngai ucio rikanagĩra na ithuĩ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ na ndagwa nĩ mũkinyanĩru ndanyihanyihagĩrwo ndarĩ ũhũthũ ndakũraga ndacenjagia nĩ mũheani nĩ mũtugani nĩ mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ ngai ũtũtongoragia ona no tuongerere nĩwe ũtheri witũ nĩwe ithe witũ ũrĩ igũrũ nĩwe mũmbi wa igũrũ na thĩ nĩwe kĩhumo gĩa thayũ Bwana asifiwe maũndũ macio wataũkĩrwo nĩ ũrĩa ngai ahana ndũgacaya kũmũnengera muoyo waku mũtũrĩre waku ndũgacaya kũmũnengera ngoro yaku yothe nĩ ũrĩ mũnengagĩra mũtũrĩre waku agũtongoragie nĩ ũndũ ndũngĩthiĩ ũru you never go wrong having Christ in your life wagĩa na Kristo maũndũ maku nĩ magũkorwo me mega nĩ maũndũ marĩkũ ngai aranĩire harĩa ngwenda kũrĩkia naho wa mbere ngai nĩ atwĩrĩire mũhonokia Bwana asifiwe ngai nĩ atwĩrĩire gũtũhonokia the first thing ngai nĩ atwĩrĩire gũtũhonokia ngai nĩ atwĩrĩire gũtũkũra gũtũtuangĩra mĩnyororo ngai nĩ atwĩrĩire thĩinĩ wa Bible gũtũhe mũiguithania wa mũndũ na ngai na nĩwe Kristo nĩ atwĩrĩire gũtũrekera mehia maitũ nĩ atwĩrĩire gũtũcokereria indo iria ciũrĩte ona mĩaka ĩrĩa yaitangirwo nĩ igunyũ God has promised restoration Bwana asifiwe ndũkĩrwo cio mũrigainie ngai arokũrathima God has promised gũtũhonokia gũtũkũra gũtũtongoria gũtũnyita na guoko Bwana asifiwe ningĩ thĩinĩ wa Johana 14 verse 18 to 24 John 14:18 to 24 God has promised us his Holy Spirit ngai nĩ atwĩrĩire roho mũtheru na roho mũtheru nĩ mũtũteithia another comforter another counselor another advocate mũtũteithia no cio mũtũteithia rĩ atwĩkagĩra hinya atũmwe mwe laini ya kanana nĩ mũkagĩa na hinya hĩndĩ ĩrĩa roho mũtheru agoka igũrũ rĩanyu ũngĩthoma thĩinĩ wa John 14 na kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa Bible nĩ ũkuona Kristo akĩĩra arutwo hĩndĩ ĩrĩa roho mũtheru agoka nĩ akamũruta na nĩ akamũririkanagia so roho mũtheru nĩ mwarimũ roho mũtheru nĩ atwĩkagĩra hinya na tugaga he is not the spirit of timidity but the spirit of power and of self-control he is the spirit of wisdom Isaiah chapter number 11 na kũu ngai nĩ atwĩrire gũtũhe roho mũtheru na agatwĩra ũngĩthoma Luka 11 verse 13 twamũhoya roho mũtheru ngai nĩ eranĩire gũtũhe roho wake mũtheru ũndũ wa gatatũ ũndũ ũrĩa mwathani atwĩrĩire nĩ atĩ nĩ erĩiguaga mahoya maitũ ngai nĩ eranĩire kũigua mahoya maku ndũkĩrwo cio mũrigainie ngai nĩ arĩiguaga mahoya maku Bwana Yesu asifiwe situpigie Yesu makofi jamani haleluya Matthew 7:7 atwĩrĩte hoya na nĩ ũkũheo matha na nĩ ũkuona ringaringa mũrango na nĩ ũkũhingũrĩrwo ngai nĩ eranĩire kũigua mahoya maitũ ngai nĩ atwĩrĩire gũtũkũra kuma ũkombo-inĩ ngai nĩ atwĩrĩire gũtuohora Matthew 11:28 nĩ atwĩrĩire kĩhurũko rest ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia God has promised us rest nĩ atwĩrĩire kũhurũka na kuoya mĩrigo itũ mĩritũ nĩ atwĩrĩire gũtuohora kuma kũrĩ ũkombo nĩ atwĩrĩire gũtũteithia ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaiah 41 verse 10 ngai nĩ atwĩrĩire gũtũteithia he has promised to help us na kera Israeli maita maingĩ I am the Lord your God I'll help you niĩ nĩ niĩ Jakubu ngai waku nĩ ngũgũteithia nĩ ngũgwĩkĩra hinya na akĩrĩra Israeli nĩ ndĩ mũrũagĩrĩra in fact emerire matigetigĩre kana matikamake ndũrĩrĩ icio akũrĩa Canaan ngai nĩwe ũkũrũa nao na nĩguo ngai nĩwe wamarũĩrĩire he would fight for them hĩndĩ ĩmwe ngai ahũrire thũ ciao na mahiga na marurumĩ na mahiga na ice ngai akĩhũra andũ na Bible twĩraga ũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua arĩa ngai oragire na ũndũ wa mahiga na ũndũ wa mbura nene na ũndũ wa marurumĩ marĩ aingĩ gũkĩra arĩa moragire na rũhiũ rwa njora so ngai nĩ amarũagĩrĩra nĩ mũkũririkana ona ũrĩa ngai atũmaga thũ ciao itukanĩrwo he would set them an ambush agatũma o mambie kũrũa ndũkĩrwo cio mũrigainie ngai angĩrokũrũĩrĩra tondũ ngai nĩ atũrũagĩrĩra Bwana asifiwe ngai nĩ atwĩrĩire gũtũrũĩrĩra bara nĩ itũ bara nĩ yao nĩ ya ngai ngai nĩ eranĩire kũrũa bara ndũkerũĩrĩre reke ngai ĩke atĩa reke ngai akũrũĩrĩre na reke ngwĩre ndũĩ kũrũa bara ta ngai reke ngai akũrũĩrĩre Bwana asifiwe
ona ndukanoge gutinda ukirwirira ugitetera ukidefend mbere ya andu. Aca reke Ngai akurwirire, weka wega thie wira waku, tenda wema nda zako, Ngai akurwagirire ari gitini giake. Bwana asifiwe. Tungata hoya thiri-ini ikawega, Ngai ni ari kurwagirira ona kundu andu matarona. Bwana asifiwe. So Ngai ni atwirire utugi wake, Ngai ni atwirire gututeithia, gutugitagira, gutumenyerera, ni atwirire gituro nyumba ingi ya kuria iguru. We utari nyumba ndukamake iguku, ni twirire nyumba ki kuria iguru, na gukorwo utari na nyumba guku yaku ingitwo na taito yaku ndukamake. Kuri nengi ina ritwa riaku kuria ki ndukiro comorigai-ini ndugacoke kumaka ona waga ya 50 by 100 itiguo no ndirakwira ndukagie nayo. No at least kuri nengi kuria ki na ndugakomborithio ni yaku ya dhahabu na ki no reke ngwire ngirikia, reke ngwire nyumba iyo ya kuria iguru igemagio ni ki na gathakario ni ki? Ni kurikia ndirarikia, ni utungata waku guku itiguo. Tondu ucio murigai-ini yaku ihana atia ta murie, tondu kuri fiu a plain ona ndiri karangi ya mundu ungi ona finishing bado ona tai, sorry dikani kuri tairo, yani it's just plain na ona andu agitingite. No ndirahoya irikine tondu yarika ingirika no atutiga ta wakarani yakenere kiri atia na akiri mugiru ndi mwega. So gwenda kuga reke ituike ciiko njega, reke ituike maundu maria mangigocithia Ngai, na ni wega tweruhie kĩrĩkanĩro gitu na Ngai na Mwathani ni aguturathima. Reke iturugame nigetha tuthie party ino ingi tukurikia nayo, tucoke tuthie thiini wa gĩathĩ kĩrĩa cia Mwathani. Nĩ hĩndĩ njega Mwathani atuhete, na nigetha ũmũndũ witũ tukuhuthira ndagĩka nini na nigetha tweruhie kĩrĩkanĩro gitu na Ngai witũ. Na tugĩka ũguo witikire o harĩa ũrĩ wiki wineane mbere ya Ngai. Nĩ tũkwĩna na njĩra nguhĩ, ngwĩneana biũ o na njĩra nguhĩ gĩcigo kĩmwe rwĩmbo rũu ngwĩneana harĩ Jesũ. Sorry, tũkwĩna gĩcigo kĩmwe tu arabu tũthiĩ na mbere na tũkũgeria kũhiũhia thĩinĩ wa gũcokerithia kĩrĩkanĩro gitu o mũndũ na Ngai. Kwĩneana harĩ Jesũ ngoro yakwa, ngũmwĩhoka na ndĩmwende, indo ciakwa ndĩmũhe. Kwĩneana biũ, kwĩneana biũ harĩ Jesũ Mũhonokia, kwĩneana biũ. Rekei tũhoe Ngai mwene hinya wothe ũikaraga ũhingũkĩirwo nĩ ngoro cia andũ othe, ona meriria mao mothe makamenyekaga nĩwe, na gũtirĩ ũndũ wĩhitho na ũmwe ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gũcikĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, na nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocithagie rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩrĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Rekei tũikare thĩ. Endwa akwa, muoyo wa mũkristiano ũcio twĩtĩirwo nĩ muoyo wĩ thĩinĩ wa Kristo,
nĩ wa gũkũũrwo mehia-inĩ nĩwe na nĩ wa kwamũrĩrwo Ngai. Twotithĩtio nĩwe ithuĩ-rĩ, no tũrathiĩ na mbere na muoyo ũcio, kuona atĩ nĩ tũiyũkĩtio tũtuĩke a kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩrĩa kĩhingĩtio nĩ Mwathani Jesũ Kristo we mwene, arĩwe mũiguithania wakĩo, agĩkĩra rũũri rwa thakame yake atĩ gĩtũũrage tene na tene. Twarora kĩrĩkanĩro kĩu na mwena ũmwe-rĩ, nĩ tũkuona atĩ he kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai atĩ arĩhingagia thĩinĩ witũ maũndũ mothe marĩa eranĩire thĩinĩ wa Jesũ Kristo, ũcio mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie, twĩna kĩhoto gĩa gũtũma tũmenye atĩ kĩĩranĩro kĩu no gĩtũire, amu nĩ tuonete ũrĩa ũtanana wega ũtũikaragia muoyo-inĩ witũ o mũthenya. Mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ-rĩ, nĩ ithuĩ tũkwĩhĩta atĩ tũtigacoke gũtũũra muoyo nĩ ũndũ wa bata witũ ithuĩ ene, no tũtũũre naguo na ũndũ wa ũcio watwendire agĩkĩruta nĩ ũndũ witũ na agĩtwĩta tũmũtungatagĩre na ũtungati ũrĩa ũngĩhingia gĩtũmi gĩa gũũka gwake gũkũ thĩ. Rĩmwe na rĩmwe twĩkagĩra mĩhĩtwa ĩyo itũ hinya, makĩria hĩndĩ ĩyo yothe rĩrĩa tũkĩte metha-inĩ ya Mwathani witũ. No rĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, tũcemanĩtie hatarĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga atĩ tũcokerithie kĩrĩkanĩro kĩu gĩtuhanĩtie na Ngai, o tũkenete na twĩna ngoro-inĩ citũ. Hakĩrĩ ũguo twĩririkanie tha cia Ngai ona kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩrĩirwo nĩwe. Rekei twĩtuĩrie tũthereirwo nĩ ũtheri wa Roho Mũtheru nĩguo tuone harĩa tũremetwo nĩ gũkinyĩrĩra wĩtĩkio ũrĩa wagĩrĩire ona ciĩko iria ciagĩrĩire, na rĩrĩ tũgĩcũrania ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩu gĩtariĩ rĩu, tũcoke twĩheane rĩngĩ harĩ Ngai. Rekei tũhoe. Nĩ tũinamĩrĩire mbere ya Ithe witũ, nĩwe Ngai ũrĩa mwendani, ũrĩa watũmbire, ũrĩa ũtũtũragia muoyo na agatũhotithia gwĩtiira, ũrĩa ũtwendete na wendo ũrĩa ũtũũraga tene na tene, ũrĩa ũtũhete ũtheri wa ũmenyi wa riri wa Ngai. Riri ũcio wonekanĩte ũthiũ-inĩ wa Jesũ Kristo. Nĩ twagũkumia Ngai na tũgetĩkĩra atĩ nĩwe Mwathani. Muge thutha wakwa, nĩ twagũkumia Ngai na tũgetĩkĩra atĩ nĩwe Mwathani. Tũthiĩ na mbere. Nĩ tũkenete na tũgacanjamũka ngoro-inĩ nĩ ũndũ wa wega waku Mwathani witũ Jesũ Kristo. Tuge ithuothe ũtũiguĩre tha na ũtuohere, ũtũiguĩre tha na ũtuohere. Mwathani nĩ twagũthaitha, Mwathani nĩ twagũthaitha. Ona arĩ gĩtonga agĩtĩkĩra gũtuĩka ngĩa nĩ ũndũ witũ, agĩcanga gũkũ thĩ, agĩkaga maũndũ mega na akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa wanagerio maũndũ-inĩ mothe, ona ithuĩ ndaigana kwĩhia, ũrĩa wathĩkire o nginya akĩũragwo, o kũragwo kũrĩa kwa mũtharaba, ũrĩa ũhingũrire andũ othe etĩkia ũthamaki wa igũrũ, ũrĩa ũikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ena riri wa Ithe. Tuge hamwe, we Kristo niwe mũthamaki wa riri, we Kristo niwe mũthamaki wa riri. Nĩ tũkenere ngwatanĩro ĩrĩa yumĩte kwĩ Roho Mũtheru, ũrĩa ũtũmaga tũciarwo rĩngĩ nĩ Ngai, tũgatuĩka a mbarĩ yake na tũtuĩke ciĩga cia mwĩrĩ wa Kristo. Ũira wake nĩguo ũtũheaga kĩhoto twĩrire, ũũgĩ wake nĩguo ũtũrutaga, hinya wake nĩguo ũtũhotithagia, nake nĩ etereire gũtuĩka maũndũ ona agakĩrĩria mũno mũno marĩa mothe tũhoyaga ona marĩa twĩciragia ũhoro wamo. Rekei tuge hamwe, we Roho Mũtheru, we Roho Mũtheru, twakũgatha mũno, twakũgatha mũno, we mũheani wa muoyo, we mũheani wa muoyo. Rekei o mũndũ tũhoe na ngoro ndagĩka ĩmwe. Ĩra Mwathani, nĩ ngwenda ũnjerũhĩrie kĩrĩkanĩro gĩakwa nawe. Ĩra Mwathani, ndekera mehia makwa. Ĩra Mwathani, njiguĩra tha. Erũhia kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai.
Tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawega make matangĩtarĩka. We Mwathani Ngai ithe witũ, o we kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega, macio maũtugi ũtũire ũtwĩkaga matukũ marĩa maitũ mothe ma muoyo, na nĩmo matũmĩte tũkorwo ho mũthenya ũyũ tũrĩ. Rekei tuge hamwe nĩ twakũgatha Mwathani. Nĩwe ũtũhete muoyo na ũgatũhe meciria na ũgatũiga gũkũ thĩ ĩno kũiyũire ũkaru waku, ũgatũhoreria ngoro na ũgatũhe ũkirĩrĩria na wa andũ aitũ na arata aitũ, na ũgatũteithia na maũgĩ na mohoti ma andũ arĩa tũikaranagia nao. Tuge hamwe nĩ twakũgatha Mwathani. Nĩwe ũtwĩkĩte ũtheri witũ hĩndĩ ya nduma, nĩwe rwaro rwitũ rwa hinya hĩndĩ ya mathĩna na magerio. Hingo itũ ya gũkena rĩ, nĩwe roho wa gĩkeno. Mawĩra-inĩ maitũ rĩ, nĩwe umithio ũrĩa mũthingu. Tuge hamwe nĩ twakũgatha Mwathani. Ũtũmĩte ngoro citũ inyotagĩre gũkũmenya na ũgatũhe thayũ waku. Nĩ ũtũkũrĩte na ũgatwĩta thĩinĩ wa Kristo nĩguo tũthiĩ igũrũ, ũgatũhe kamweke thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Roho Mũtheru na thĩinĩ wa ũira wa kanitha waku, tũrutage wĩra waku. Tuge nĩ twakũgatha Mwathani. Ona twariganĩrwo nĩwe rĩ, we no ũtũririkanaga. Ona twakũũrĩra rĩ, we no ũtũrũmagĩrĩra. Na twagũcokerera rĩ, tũgagũkora njĩra-inĩ wĩna tha cia gũtuohera. Tondũ wa gĩeterero gĩaku kĩnene na tondũ wa mawega maku maingĩ makĩria, tuge hamwe nĩ twakũgatha Mwathani. Rekei tũthiĩ na mbere na mahoya, twĩthuthurie ngoro, twĩ mbere ya Ngai, tumbũre mehia maitũ, twĩnyihĩtie na twĩmenyerere ngoro citũ itigatũhenie, tũtikae gũtigithanio na Ngai witũ. No njũrie ithuothe mũreke tũturie maru maitũ o harĩa ũrĩ. Ngũria mwĩtĩkĩre tũturie maru na nĩgetha twerũhie kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai. O harĩa mũndũ arĩ, rekei tũturie maru, twerũhie kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai. Oya ndagĩka ĩmwe ĩra Mwathani, ndakũnengera ngoro yakwa, meciria makwa, mwĩrĩ wakwa, mũtũrĩre wakwa. Rekei tũthiĩ mbere ya Ngai. Thiĩ mbere ya Ngai wĩneane kũrĩ we. Ĩra Mwathani, nĩ ngwenda kwerũhia kĩrĩkanĩro gĩakwa nawe, nĩ ngwenda ũtherie na ũnyamũre, nĩ ngwenda ũnjũrie na Roho waku Mũtheru, nĩ ngwenda kũhingia mĩhĩtwa yakwa mbere yaku, nĩ ngwenda kwerũhia kĩrĩkanĩro gĩakwa nawe Ngai. Thiĩ mbere ya Mwathani wĩneane kũrĩ Kristo. Ĩra Mwathani akũhonokie na akũiguĩre tha. Ĩra Mwathani agũkinyĩrie ũtugi wake. Mũthaithe, Ngai nĩ aiguaga tha, Ngai nĩ arekanagĩra mehia, Ngai nĩ mũtwendi, Ngai nĩ mũtũiguĩri tha, Ngai nĩ mwega, nĩwe ithe witũ ũrĩ igũrũ, nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Wĩneane mbere ya Ngai, twerũhie kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We Ngai ithe witũ wa igũrũ, we watuonereirie mĩtũrĩre ĩrĩa twagĩrĩire thĩinĩ wa mũrũguo mwendema, nĩ tũkũmbũra tũconokete ũrĩa tũgondagĩrĩra kwĩruta ũhoro-inĩ wake na tũkaga wendi wa kũmũrũmĩrĩra. We ũtwĩtaga na ũgatwarĩria tũkaga gwĩtĩka. Riri waku ũtwaragĩra na tũkahinga maitho tũkarega kũwona. Ũgatambũrũkagĩria moko maku thĩinĩ wa thĩna wa andũ na ithuĩ tũkahĩtũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa njĩra. Nĩ twamũkĩire ũguni mũingĩ harĩ we na tũkariganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho. Ĩti-itherũ Mwathani, tũtiagĩrĩire mĩtugĩre yaku ona hanini. Ũtũiguĩre tha na ũtuohere Mwathani, twagũthaitha. Tuge hamwe, ũtũiguĩre tha na ũtuohere Mwathani, twagũthaitha. Ũtũiguĩre tha na ũtuohere Mwathani, twagũthaitha. Nĩ tũgũkumagia kaingĩ, nĩ
tugukumagia kaingĩ hatarĩ na ũgemu wa roho mũkindĩrĩku, mahoya-inĩ kaingĩ tugagũtĩa na mĩromo, nacio ngoro citũ iharaya nawe. Tũgĩtua maũndũ rĩ, kaingĩ tũgaciirĩra na tũkaga wĩtĩkio ũrĩa mũrũmu, tũkaga kaingĩ kũrũmia ngwatanĩro ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ariũ na arĩa ithe witũ, na tũkararia njĩra cia gũtũkinyĩria wega waku ũira-inĩ wa ũkristiano rĩ, kwĩ hingo tũhindaga tũgĩthaithanagĩrĩra njĩra igĩrĩ, tũgĩthiangagĩra njĩra igĩrĩ, ciĩko-inĩ citũ kaingĩ rĩ, tũkagĩa na ũhinga na tũkarigwo nĩ kwenda gwaku nĩ ũndũ wa kwĩyendera gwitũ. Nĩ tũimĩte andũ aingĩ wendo waku, nĩ kwaga kũmonereria ũrĩa tũtariĩ, maũru marĩa andũ mekĩtwo tũtiũragia ithuĩ, tũkona tarĩ ũndũ ta tũkoniĩ. Kaingĩ twĩnyitagĩrĩra maũndũ marĩa matũtigithanagia na andũ arĩa angĩ, tũgatũma mone hinya gũtũrania na ithuĩ twĩna thayũ. Kaingĩ tũkinyaga ituĩro na ihenya na tũkahiũha gũtuĩra andũ ciira atĩ nĩ oru, ona tũkohanagĩra twĩna ruo rwa ngoro. Tuge tũrĩ hamwe, ũtũiguĩre tha na ũtuohere. Mwathani twagũthaitha, akorwo tũregete kwĩheana ngwatanĩro-inĩ na ariũ na arĩa ithe witũ, akorwo tũtũũrĩire andũ arĩa angĩ ũru, tũtũũrĩire andũ arĩa angĩ ngoro ũru, akorwo tũregete kũiguithanio na andũ arĩa angĩ, akorwo tũkũhĩka tũkĩenda eki ũru maherithio, twagaga kuona bata wa gũtũma mahonokio, tuge tũrĩ hamwe, ũtũiguĩre tha na ũtuohere. Mwathani twagũthaitha, rekei tũkire kahinda kanini o mũndũ aimbũre mehia make, rekei tumbũre mehia maitũ. Oh Jesus, tũrekere Mwathani mehia ma mĩthemba na mĩthemba, mangĩ tũtoĩ ona mangĩ tũĩ, mangĩ ma gũciarwo namo, mangĩ ma kũgaya. Tũrekere Jesu, erohia kĩrĩkanĩro gitũ nawe Ngai witũ. Oh, pour your blood Jesus upon us, tũtherie no twamũre ithe witũ, in the name of Jesus. Nĩ tũkwenda kwerohia kĩrĩkanĩro gitũ nawe Ngai, kũrĩa twĩkĩte maũndũ matagũkũgocithia, kũrĩa tũtagũtĩĩte, kũrĩa tũtathĩkĩte nĩwe. Forgive us Lord, in the name of Jesus. Rekei tuge hamwe, Ngai mwega, nginyĩria wega waku kũringana na ũrĩa ũtugi waku ũigana, tondũ ũrĩa matha maku marĩ maingĩ rĩ, tharia mehia makwa o kũmatharia, thambia mũno waganu wakwa ũthire, theria mahĩtia makwa maninũke. Ngai nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko thĩinĩ wakwa, cokia roho mũtheru mwĩkindĩru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe, rĩa mũriũ ona rĩa roho mũtheru. Mwathani we ithe witũ mũthinguma, we twĩtĩte thĩinĩ wa Kristo tũtonye ngwatanĩro-inĩ yaku njega, nĩ twĩkuoera mũtĩ wa ngingo wa gũgwathĩkĩra, na tondũ wa wendo ũrĩa twĩnaguo harĩ we, twĩheane ũhoro-inĩ wa gũcaria ona gwĩka kwenda gwaku, kana kwagĩrĩire kũna ithuĩ rĩ, mwene ithuĩ ti ithuĩ tũrĩ yaku. Rekei tũthiĩ na mbere tuge niĩ rĩ, mwene niĩ ti niĩ, ndĩ waku Mwathani, ũhũthĩre o ta ũrĩa ũkuona o kwagĩrĩire, ũnjige handũ harĩa
ũkuona hanjagĩrĩire wenda tũma njĩkage maũndũ wenda tũma nyũmagĩrĩrie mathĩna wenda tũma ngũrutagĩre wĩra mũnene ona kana njikare thĩ nĩ ũndũ waku itarĩ kawĩra ingĩhota wenda nĩ nenehio na wenda nĩ nyihio nĩ njiyũrio kana ndigwo ũtheri nĩ ngoro ona indo ciothe njega kana ndigwo itarĩ kĩndũ ona kĩmwe nĩ ndakũrutĩra maũndũ makwa mothe na kwĩyendera gwakwa ngenete mahũthĩrwo nĩwe o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire na rĩu Mwathani Ngai wĩ mũrathime na wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo mũno Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru we wĩ wakwa na niĩ ndĩ waku noguo ameni nakĩo kĩrĩkanĩro gĩkĩ nũmĩtie rĩu gũkũ thĩ ĩtĩkĩra kũrũmia kũu igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru roriai ngoro cianyu na igũrũ tũgũciroria na igũrũ kũrĩ Mwathani tũgũcokerie Mwathani Ngai witũ mũhera nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga ũguo hĩndĩ ciothe Mwathani nĩ wagĩrĩirwo mũno nĩ gũcokagĩrio mũhera mahinda mothe ona kũndũ guothe we Ngai ithe witũ o we mwene hinya wothe nĩwe ũtũũraga agu na agu nĩwe tũkũgoca na tũgagũkumia we Ngai mũnene wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩega ma nĩrĩo tũgũthathaia na tũkarĩtĩĩa mũno tũyanĩte na araika arĩa anene ona maũngano mothe ma igũrũ tũkoyana na rwĩmbo rwao rũtagathira tũkoiga atĩrĩ gũthera rĩ gũthera rĩ gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku ũrogocwo Mwathani wĩ igũrũ mũno tũtingĩenda Mwathani ũkwĩre metha yaku we Mwathani wĩirĩtwo nĩ tha tũkĩokaga ũthingu witũ no makĩria tũkĩoka tha ciaku nyingĩ iria itangĩgereka ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrĩa ona kenyũ ta ũrĩa Mwathani tũkĩte metha-inĩ yaku no rĩrĩ we ũtũũraga nginya tene na tene ũtakũgarũrũka ũtũire wendaga kũiguanagĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende na tũnyue thakame yake mũrĩre na mũnyuĩre wa wĩtĩkio na nĩguo atũme tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũũre ta ũguo thĩinĩ witũ twĩnyihĩtie Mwathani tũreiga harĩ we wa kũnengera ngoro citũ na meciria maitũ na kuma ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere tũkorwo na kĩrĩkanĩro kĩerũ na Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru amen kei tũrũgame kwĩna rũĩ rwa thakame na Imanueli mwene oehia
tũgũthiĩ gwĩka o ta ũrĩa Mwathani Jesũ Kristo atuonire na agĩtwatha tũgeka o tũkĩmũririkanaga, tondũ we o ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩoire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũra akiuga, kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Amen. Mũici wa bane rĩona Jesũ nĩakenire nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua, ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua nginya nda. Ningĩ no ta ũguo oire gĩkombe marĩkia kũrĩa akiuga, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ gĩthĩ-inĩ wa thakame yakwa, ĩkagai ũndũ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra na nĩgetha mũndirikanage. Amen. Nginya ndaruona rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ, ndũire ngumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rĩ, ndũire ngumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua, ndarĩkia gũkua ngainaga rwĩmbo rwega mũno kwĩ. Harĩ thayũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrogĩa na inyuĩ inyuothe. Amen. Amen. Nĩ tũkwenda kwamũkĩra arĩa makoragwo thĩinĩ wa ngwatanĩro ya irio cia Mwathani, nĩgetha mũke mwamũkĩre na tũgĩe na ngwatanĩro na ithe witũ. Nĩ tũkuonio harĩa tũgwĩkĩra mũhothi wa gĩathĩ, na nĩ tondũ mathaa maitũ no mathiangĩte, nĩ tũkũgeria kũhiũha. Nĩ tũrĩ na points nyingĩ, koguo Mwathani agũtũteithia na nĩgetha tũthiĩ Mwathani agĩtũrathimaga. Tũkũheo nyĩmbo cia gĩathĩ na Mwathani agũtũrathima. Thirĩ wakwa wa mehia Jesũ nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ, na akĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wa mehia
nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe ndirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho
Tĩgĩai Ngai namo. Jesu oigire atĩrĩ, wega wakwa nĩguo gũkũigana. Ũrĩa wagũtorania nĩngamwĩtĩkĩria aikarĩre gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene hamwe naniĩ, o ta ũrĩa niĩ naniĩ ndatoranirie ngĩikaranĩra nawa gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Rekei tũrĩkie na mahoya. Ngai mũhonokia witũ, we mũnyenyanĩtie ũtugi waku na wendani waku harĩ andũ thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na nowe watũhe maroho-inĩ maitũ metha-inĩ na ũtheru. Twagũcokeria ngatho tondũ wa tha ĩno tũikarania nawe na ngwatanĩro gĩathĩ-inĩ gĩkĩ gĩtheru kĩa Mwathani witũ. Twakũgathania ũndũ nĩtũmĩte ũiguano witũ mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũnenehe gũkĩra ũrĩa ũkũiganĩte. Ogwata ũiguano ũrĩa twĩ naguo na andũ aku okeku arĩa me gũkũ thĩ, ningĩ ũngano wothe warĩa kũrĩa kanitha ũrĩa ũrĩkĩtie gũtorania, na rĩu ũrohagia ũrĩ kũu igũrũ. Amũkĩra ngathĩ ici twakũhe, ningĩ harĩa tũtanahota gũkũgatha ta ũrĩa twagĩrĩirwo ũtungati-inĩ ũyũ mũtheru tuma naguo, ũtuohere nĩ ũndũ waho. Rĩu twakũhoya tũtuge na wega waku, tũtũre thĩinĩ waku, tuiguithanĩtie nawe, ũtũme wĩtĩkio na wathĩkio na wendani cingĩhe thĩinĩ witũ, na nĩgetha tũgũtungatagĩre tũrĩa kwĩkaga matukũ mothe marĩa tũgũtũra muoyo. Amu nĩ twakwĩrutĩra rĩngĩ haha nginya mĩĩrĩ itũ na maroho maitũ irutithagio wĩra nĩwe o ta ũrĩa ũngĩenda ũtungati-inĩ waku. Tũhananie na Jesu Kristo mũhonokia witũ maũndũ mothe, twĩkagĩre hinya tũhotage magerio na tũrwage na ũruo wothe tũmĩrĩirie, na ũtwĩkĩre kĩyo kĩnene gĩa kũhunjia ũhoro waku mwega. Na rĩrĩa rũgendo rwitũ rwa gũkũ thĩ rũgathira, ũgatũtwara tondũ wa tha ciaku wĩra-inĩ ũngĩ ũrĩ bata, ũthamaki-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na kĩrogoco hamwe nawe na Ithe witũ na Roho Mũtheru, rĩu nginya tene ona tene. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, na nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na mũmwendete onake Jesu Kristo Mwathani witũ. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩikaranagia hamwe na inyuĩ na gĩtũũranagia hamwe na inyuĩ mĩciĩ-inĩ yanyu na mawĩra-inĩ manyu, rĩu nginya tene ona tene. Amen. Nĩtwarĩkia service ya ũmũthĩ ya kanitha-inĩ, tũkũruta ibuku na rwĩmbo namba 307 Jeru 238 Ngoro, na nĩtwamũwicĩra Valentine njega. Kei tũrũgame. Number 307. Onie Mwathani Jesu ndĩ mũgendi